Ndakombora handũ hau rĩ, nĩ ndakombora handũ hau Saimo rĩ, nĩ twaikarire we o mĩeri ta 3 4, lakini nilikuwa ndahetwo wĩra mũnene nĩ Ngai wa kũhoyaga kũu ũtukũ. Nĩ ndahoyaga rũcinĩ rwa tene tene mũno. Okay. Na nĩ ndahoyaga o rĩrĩ kwagia maire kĩndũ themwo ũguo rĩ, nĩ ndathiũrũkaga itũra rĩa Kahatia thabarĩ ĩno ĩmwe ngahoya mũno, tondũ ũyũ na nĩ kuo Ngai akahe kanitha. Okay. Ĩĩ, no ndwarĩ mũbango wake. Njĩragwo ndaririe na ngĩaria na kĩnjaruo, mũthigari akĩgeria kũnjokeria na kĩnjaruo, no ndiũĩ nĩkĩ ngugĩte. Akĩra cibũ amba ũtige ũyũ ũyũ rĩ, akiona matiranyita kĩrĩa arauga. Anjĩrire twarĩkia ndĩmũkore na wabici kũrĩa kwa ndũĩ nĩ kũrĩa kwa cibũ na harĩa karumu ka AP. Anjĩrire ndĩmũkore hau, nĩ ngũthiĩ hau twarĩkia, tondũ nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ Ngai gũkũ. Okay. Saimo wĩtĩkie kana ũrege, niĩ ndonire moko ũguo manyitĩte ũguo, nĩwona ũguo manyitĩte gĩtĩ gĩa cibũ. Gĩtĩ gĩa cibũ nĩ kĩnene, nĩwona haha thutha cibũ aikaragĩra, agoka aga moko manyitĩte ũguo, ngĩcoka ngĩmaga. Okay. Ngiuga nĩkĩ ndona, ngĩigua mwathani anjĩra niĩ nĩ nĩ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ cibũ aikarĩire, rĩu ndagũgĩikarĩra rĩngĩ. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ niĩ ndaikarĩra, na ndaikarĩra na ndauga atĩrĩrĩ, cira nĩ niĩ ngũtua, ti cibũ ũkũũtua. Nĩ andũ me harĩa thĩ bomu-inĩ, gĩkĩ nĩ kĩrabu, nĩwanyita, gĩkĩ nĩ kĩrabu. Haha nja nĩ haigĩtwo metha na itĩ cia kũnyuĩra rĩngĩ, maranyuĩra nja mũthenya. Rĩu nĩ live? Ĩ nĩ live. Okay. Ndatũmwo nĩ Ngai ndĩrokua ciana ciaku ngakũrute. Niĩ ngĩrwo nĩ atĩrĩrĩ, ũcũthĩrĩrie o harĩa thĩ na wĩkĩre gakobia ũguo, tondũ nĩ ngwĩthondekwo njuĩrĩ mamenye nĩ niĩ. Rĩu ndekĩra gakobia ũguo, gũtirĩ mũndũ ũreciria niĩ ndĩ ũ. Ngĩkĩra gakobia gakwa wega ũguo. Haya, ciana ici ciakwa ngĩciga gũkũ kwa my, kwĩna TV, koguo nĩ marakena. Ĩĩ, ona ndirarĩrio nĩ my sister. Ĩĩ, no ndĩrathiĩ ngĩka ũrĩa o kama kawaida. Twana ngĩoya ngĩiga gwake, tũcere tũthake na kairĩtu gake. Nake ũyũ na niĩ ngiuma harĩa nja. Ngĩkĩrorera ngĩrwo nĩ Ngai hau ũikare nginya ũrĩa ona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ mekũnyua njohi, hacoke hoke andũ. Kumbe nĩ ngũcoka njirĩrwo ũrĩa ngũragwo, ũrĩa itoĩ nginya ũmũthĩ mendaga kũnjũraga nũ wamahete mbeca, na mũmahei wa mbeca niĩ ndiũĩ nũ wakĩmatũmĩte. Yes, yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria, na niĩ njĩtagwo Saimo K. Karibu sana sana. Nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ mĩtambo-inĩ ĩno itũ. Ndakwĩrire gũkũ nĩ gwitũ ithuothe, niĩ nawe, tondũ we nĩwe ũtũmĩte ngorwo ndĩ haha, na nĩwe ũtũmaga njũke haha. Na nĩ ngũhoyagĩra mũno, ngauga Ngai akũrathimage mũno makĩria, na akarathimaga wĩra ũrĩa ũrutaga, tondũ nawe nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrũgama na wĩra ũyũ witũ. Na ngũririkanie atĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrerorera mĩtambo ĩno rita rĩa mbere, make sure nĩ wa subscribe. Na angĩkorwo hihi nĩ ũkoraga nĩ nda upload video na ũgakora atĩ ndĩramĩ uploadire ta ira na ndũnamenya, ũmenye ndũhihinyĩte notification bell. Wenda kũmenyaga nda upload video ciothe, ũka make sure nĩ wa subscribe na ũkahihinya notification bell, tondũ nĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ mĩkaga sure atĩ video nĩ ndamĩ upload 30 minutes earlier. Akorwo video ĩroka by thaa 3, by thaa 2:30 ĩkoragwo nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũ notify. Akorwo nĩ ũhihinyĩte notification bell, nĩ ĩkwĩraga thaa 3 Saimo ena video ĩroka, ĩgakwara atĩ ũguo, na bado thaa 3 yakinya ĩgakwĩra rĩu nĩ hĩndĩ video ĩra premiere. Ũguo angĩkorwo hihi nĩ ũkoraga video ciakwa nĩ cigĩthiĩ na mbere ũgakora ndũnakorwo wĩ notified, make sure nĩ wahihinya notification bell na wambie subscribe ũcoke ũhihinye notification bell. Weka ũguo Ngai wa muoyo akũrathima. Njoke ndĩmwĩre mũthiĩ na mbere kũhũra thimũ ĩno 0715999909 nĩ ya Tayari Lands and Housing, tondũ twĩna broti mwena wa Nanyuki na twĩna broti mwena wa Matuu. Cia Matuu nĩ ngiri magana merĩ ma 50 cash na installment ngiri magana matatũ. Installment ũkamba ũkaigĩrĩra deposit ya 100,000 na balance ũkarĩha na mĩeri 6. Ciana nyuki nacio nĩ cia 150,000. Installment nĩ 180,000. Installment plan ũramba ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 100, ũkarĩha na mĩeri 6. Hũra namba ĩyo na ihenya nĩguo broti icio citigagĩthire tondũ ti nyingĩ. Njoke ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaugire nĩ tũrĩrehaga ndungata ya Ngai, na nĩ ndaugire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wake mũthenya wa Sunday. Ndĩna ndungata ya Ngai mũtumia twendete mũno ũkoretwo akĩrehe impact mũno kũndũ gũkũ, na ngakorwo ngĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno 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 nĩ ũrĩa andũ monete ciama cia Ngai. Nĩ hũrĩrwo thimũ reke ngwĩre, na andũ nĩ monete ciama. At first by the way ona niĩ tũgĩka rũgano rwake nĩ ndoirigagwo atĩrĩrĩ, niĩ ndiendaga kũregana na ũndũ wa Ngai, na mũndũ ona angĩndehera ndũmĩrĩri nĩ nyambaga kũmĩtuĩria. Rĩu nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, hi ndũmĩrĩri ĩno tondũ yarehwo nĩ nditũ mũno rĩ, ĩ mũndũ ũrauga manaria na Ibrahimu rĩ, nĩ ũcio ti ũndũ mũhũthũ. No rĩu thutha wa gũikaranga rĩu mawĩra marĩa makoretwo magĩũka nĩmo makoretwo kana magatũma menye atĩ nĩma nĩma nĩ tũratwarana na Ngai, na apostle nĩ ndungata ya Ngai. Tondũ niĩ hũrĩirwo thimũ, thimũ ngahũrĩrwo thimũ Saimo niĩ ndire na rĩu nginya mawĩra twĩna mo thimũ rĩu ona tirakũhe na kanua, tũkũmathikĩrĩria nginya thimũ-inĩ recordings cia andũ, ũkaigua andũ ũrĩa maringĩirwo ciama. Ona hena mũthũngũ ũrahonire, niĩ ona ndĩramakire. Apostle arahonia nginya athũngũ. Nginya athũngũ rĩu nĩ marahona. Rĩu nĩ wĩ level international. In Jesus name. Tondũ rĩu ndũgathake na ũndũ ũcio. Ũkorwo atĩ nĩ ũrakũma he mũndũ ũrahonire mũthũngũ. Nĩ niĩ ona ũtanerwo nĩ nyambaga kwĩrwo. Amen. Amen. Niĩ ngwĩciria nĩ nyambaga kũrorwo ngĩrwo rĩu Saimo hi. Na nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno apostle. Amen, amen. Na ngakena mũno. Nĩ njigua ndakena mũno. Amen. Tondũ ona nĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, apart from ng'ano iria ndehaga gũkũ rĩ, gũtinda ũkĩra andũ anga ndekire rĩ, nĩguo ingĩcemania na ndungata cia Ngai ndĩrĩtwaranaga nacio, cigoka haha cikarĩria andũ, cikamatara, nĩguo ma, cikama encourage na cikamahoera. Amen. Magateithĩkĩra platform-inĩ ĩrĩkũ ĩno, na nĩ mambĩrĩirie Saimo rĩu kũgĩa na hinya mwerũ. Nĩguo tondũ nakorwo wĩ mũhũrĩre thimũ rĩ, na niĩ ona nyandĩkĩte ibuku-inĩ, koguo nĩ ngakũhe kĩama na namba ya thimũ wenda kũhũra. Tondũ Ngai nĩ ekĩte. Nĩguo Ngai nĩ ekĩte na Ngai nĩ ekĩte. Nĩguo harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai, na ngacoka ngakenio nĩ thĩ ĩno na sarakasi ciayo ũrĩa ndĩciĩroragĩra. Nĩguo tondũ kwĩ mũndũ ũthiaga YouTube-inĩ ngwĩraga endaga gũthiĩ kuona andũ menjaga. Nĩguo no ũrĩa akenagio nĩ na he mũndũ ũngĩ ũkenagio na arĩa mahũrĩire thimũ Saimo. Nĩguo makauga ngwĩre nĩ ngatho. Nĩguo he mũtumia ũranjĩrire kwanyu rĩ nĩkuo kwao, nao makuaga mĩrigo na bunda, no Ngai akĩmũtwara Amerika. Aranjĩra ngũgeithie mũno, nĩ ngwetha rĩtwa rĩake nĩ ngũkũhe. Nĩ ndagĩthĩka mũno. Aranjĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩmũkene, yani kĩkenetie andũ rĩ, marakenio nĩkĩ? Nĩ ũndũ rĩrĩ, ena handũ arahota kwĩrorera. Nĩguo ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai aneka. Ũcio ndarakenio nĩ gũthiĩ kuona njaga. Rĩu ndarakenio nĩ gũtirakĩona njaga, nĩ gũtinda kĩ sarakasi. Nĩguo na njĩre andũ atĩrĩrĩ Saimo, tondũ niĩ Jesũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ndagũtigĩra kuota ya hinya ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa. Kuota ya hinya ũrĩa warĩ thĩinĩ wa wakwa. Nĩguo kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, Jesu ndarĩ na barabara nyingĩ, mũndũ andũ nĩ marigagwo ũrĩa ndutaga wĩra. Niĩ ndutaga, ndiũĩ kũruta wĩra. Nĩguo no wega andũ arĩa makoragwo rĩngĩ ta kanitha-inĩ mahotaga gũthomithia acio angĩ. Ndũgeterere apostle eke maũndũ macio maingĩ ũrenda. Nĩguo no ũrĩa kwĩra rĩ, ũguo nĩguo gũgaikara, nĩguo gũgũikara. Nĩguo koguo rĩ, maũndũ maya marĩ kuo Saimo, na maũndũ maya nĩ mega, andũ nĩ ahonu. Nĩguo nĩguo na njĩkĩre andũ ona kuma kwĩrĩgana rĩ, Jesu nĩ mwathani. Amen. Na nĩ honokete. We ũraingĩra mĩtambo-inĩ ĩno, nĩ ngoretwo gũkũ, ĩno nĩ wiki yakwa ya kana, nĩ show yakwa ya kana. Nĩguo nĩguo na show ĩno ya kana, koguo he andũ maronire ĩno ĩngĩ ya gatatũ, mationete iria cia mbere. Koguo ndĩramera ũthiĩ ĩrĩa ya mbere nĩgetha ũgĩtwarana na Apostle Mary. Nĩguo Ũkorwo ũkĩmenya Apostle Mary Gatemi no ũthiĩ o harĩa ũthiĩ wambĩrĩrie rĩa mbere ũke ya kerĩ ya gatatũ no mũthĩ tũreka ya kana nĩguo nĩguo nĩgetha ũmenye rũgano rũrũ twarũrutirie ha na Apostle Mary gwĩtwo nĩ Ngai etirwo nĩ Ngai nĩkĩ nĩguo nĩguo na nĩtũgũcoka tũkinye handũ tũigue rĩrĩ Saimo kuma ndetwo nĩ Ngai rĩ nĩ mawĩra marĩkũ Ngai arutĩte kũhũtũkĩra nĩguo ũguo nĩguo ndĩrenda twĩke nĩguo na kuria muthenya wa thaya ni kurokite ageni aingi muno. Okay, muthenya wa Sunday wa Wednesday Wednesday niguo thiaga thaya Sunday ni Ruiru. Okay, na njuge muthenya wa Wednesday ni gwokite andu aingi niguo na andu aya ni arumiriri aku. Wow, kuma Naikuru kuma Girigiri murathimwo ni Ngai muno na mutumia Girigiri ona arehete nginya aciana ciake aciĩtĩte guku Nairobi niguo kuma kona ciothe Nyanyuki wapi Kangima no mwe tutanarĩkia nĩ ngũkũhe rũgano rwa mũtumia ũmwe ndĩrarigĩtwo nĩwe ndahoire Wednesday wengi niĩ ngarigwo nĩwe nĩ Ngai ũranjarĩirie kũrĩa Othaya aranjĩra ndungata yakwa ko taramenya mũtumia ũrĩa wahoire Wednesday niĩ ndia ngĩũria andũ atĩrĩ atiga nĩngũkwĩra atĩa ĩno Ngai ĩkaga maũndũ ma gũtũmwo na ithuĩ tũthitũke nĩguo nä atikaga maundu magatũmwo na ithuĩ Saimo ngoro citũ rĩ ngoro yakwa kendie kwaria ũhoro wa mũndũ ũngĩ tondũ mũndũ nĩwe wĩyũĩ ũtheru ũrĩa arĩ naguo no thingu ũrĩa arĩ naguo nĩguo nĩguo mũtumia ũcio okĩte Wednesday ĩrĩa ĩngĩ na anyonete akuonete anyonete gũkũ gwaku YouTube nĩguo na nĩ Kangĩma agĩũka Othaya nĩguo niĩ kũmũigĩra guoko rĩ ona niĩ nĩndorĩte mwathani ca nĩkĩ akĩrĩte mũganga atĩ homete kumbe aganga makomborete buroti yake ati ki nikuo magangagira andu kuria Kangĩma riu nake ahana muganga ucio thura ikiri ni ta kinyamo muracemania nakio yumite kuma ini na gwikunja na atia ndui ithuĩ ndungata cia Ngai nĩ tani nĩ nyonaga maũndũ macio nĩguo yani thura icio cia ngoma ngoma ndũrabatara gũcemania nake atĩ tondũ arĩ atekwĩraga njĩtagwo ngoma haleluya ngoma cemanagia nake arĩ thĩinĩ wa andũ mũkarora na ũguo nake akũrora ũguo kamenya ndĩ haha tondũ kanjũrie tondũ ti gwaku na nĩkĩo ũiguaga andũ makĩrwo ũhoro wa magongona makahũra no ũheaga ndungata ya Ngai rũtha nĩguo ukamĩtĩkĩria kũingĩra mwĩrĩ-inĩ wayo waku ukamĩtĩkĩria ingĩra thĩinĩ wakwa ũndutĩre wĩra ũrĩa ũkwenda ingĩra mũgũnda wakwa ũndeithĩrĩrie no ndũngĩingĩra mũgũnda wa mũndũ ũingĩrĩtwo nĩ mũganga na ndakũhete rũtha na ndakũhete rũtha no nginya ambe akũhe rũtha nĩkĩo magongona macio mahũragwo marutagwo na nĩ makũrutwo nĩ atũrathiĩ rũgendo we ũtararuta tigana we ũkĩruta nĩkĩ na ndũrĩ mwĩtie we ndũrĩ mwĩtie ndũrabatara kũruta we ũtarĩ ũragĩa na ũguũrio rĩ ũtarĩ ũraguoya na ũguũrio ũcio rĩ ona tũtiũĩ kana ona kũrĩ na ona angĩ a ngoma nĩguo angĩtiga ngoma athiĩ kũ ndangĩhota ndangĩhota ndangiuma kũrĩa nake kũrĩ mũndũ ũngĩ wa Ngai ũragia narĩ korwo ndigũkuonia message nyingĩ nĩguo ndigũkuo ona nĩngũkuonia ndũkaĩtĩkĩre ũthiĩ tũtigane ũtonete nĩguo mũtumia ũmwe wĩ haha Thĩka rĩ wĩtagwo Nyiramaina ũrathimwo nĩ Ngai mũno okire haha Rũirũ ndinakũrĩkĩria wa Kangĩma nĩguo no ndaroga hau nigetha ũigue Ngai ũrĩa ekaga aranjũririe atĩrĩrĩ warekaga tũthĩnĩkio ũũ nĩkĩ kaĩ warĩ kũ tondũ nake nĩ ti kuga gũtirĩ na hunjia nĩ ndungata yawe ĩtakinyĩte nĩngũkũhe karũgano kau ũrĩa mwathani anjĩrire atĩ o mũtungatĩri nĩ arĩ andũ ake nĩma kũrĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ Saimo niĩ ndirutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi no rĩu nĩngũcoka kũruta kũrĩ we na ndagũtua mũciari wakwa wa kĩroho areka ũguo nĩkĩ tondũ ndungata yake nĩ yakinyire nĩ ĩrakinyire atũire anjethete kũrĩ mũndũ ũranjĩrire nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno haha no ndarĩ ahũra thimũ no rĩu nĩ aigua nĩ akwenda kũhũra thimũ ta onake ũrĩa ethaga nĩ aki nĩ akinya ũyũ ũhoro nĩ ũhoro mũgaye ũgayagwo nĩ mwathani nĩwanyita mũtumia ũrĩa wa Kangĩma rĩ niĩ ndiramũmenyaga ona hanini Saimo nguga ũguo mbere-inĩ ya Ngai niĩ ndaiguire Ngai anjandĩ kĩgongona-inĩ Wednesday kũrĩa Othaya akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndungata yakwa ndũraririkana mũtumia ũrĩa nĩguo niĩ ndamũrora ũguo rĩ ngĩona ndimũ ndũmũĩ ngĩmũria wĩ mwega ĩĩ ũrĩ woka kanitha ĩno Akĩrĩra mũno, ararĩrire mũno, na nĩ njũĩ no arathikĩrĩria tondũ nĩ mũthikĩrĩria waku mũnene. Nĩguo. Ararĩrire mũno, na ti kuga ndathiĩte Saimo. Amezunguka, amezunguka, athiũrũrũkĩte gũthiũrũrũka. Nĩguo. No ndacemanĩtie na Ngai ta ũyũ. Koguo o mũndũ harĩ maguta marĩa ahetwo na Ngai ũrĩa akuĩte. Ndakwĩra. Na o mũndũ nĩ arĩ andũ arĩa aigĩirwo nĩ Ngai agate. Agateithia. Nĩ ngũkwĩra ũmũthĩ ngwambĩrĩra na ciama. Nĩguo. Ĩĩ mũthĩ rĩ. Ĩĩ na Kenya ona angĩkũheaga ũhoro wa Iburahĩmu rĩ. Nĩguo. Ona angĩkũheaga ũhoro wa kũrĩkĩrĩria kũrĩa twarĩkĩrĩirie Kahatia rĩ. No ngũkũhe rĩ. No neke twambie na maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Na nĩ wega kũrahaga ciama cia Ngai. Nĩgetha onake arĩ kũrĩa igũrũ akene. Nĩguo. Ĩĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Saimo njĩtĩkĩrie twambe tũcokie ngatho ndagĩka ĩmwe. Ĩĩ neke tuge nĩ wega nĩ tondũ na ciama ici tũgĩciraha rĩ. Thank you. Mwathani twagũcokeria ngatho gatũrũme ka Ngai nĩ tondũ nĩ watũhe platform ĩno rita rĩngĩ. Twauga nĩ wega mũno makĩria ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ watũhe platform ĩno nĩgetha andũ aku maigue wĩkuo na maigue maũndũ marĩa wĩkaga. Na rĩu ndagĩka ĩno nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũyũ ũratũthikĩrĩria haha rĩ, twamũtangathĩra onake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ ũhoro ũyũ ndakũigua na mwĩrĩ na thakame, akũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maitho maku mone Ngai na matũ maku maigue Ngai. Tukiheana ng'ano ici ciothe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kwaria maũndũ maya mothe na nginya rĩu tũroya record tũraria ũhoro ũyũ rita rĩa kana. Ithe witũ wa matu-inĩ twahoya matũ mao mathiĩ na mbere kũigua, na tondũ nĩ wambĩtie gwĩka rĩ, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũnyita ũgeni haha ũkĩrĩrie gwĩka maũndũ manene. Rathimo na Saimo Ngai nĩ ũndũ wa platform ĩno atũheaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twacokia ngatho. Amen. Ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho tondũ rĩmwe Saimo Ngai ũnekaga maũndũ. Ici nĩ ciama. Ici ciothe. Ici nĩ ciama. Na ndĩraciĩta o cia gũkũ gwaku YouTube tu. Okay. Hatirĩ handũ hangĩ tondũ ici tondũ nĩekĩte maũndũ maingĩ Mwathani. Maya nĩ wiki icio kuma ndoka harĩ we. Nĩguo. Cigana ithatũ. Maya nĩmo ngwetete o maũndũ marĩa maraiguĩkana. Maya mangĩ mũndũ nĩ ohoretwo ena thayũ rĩ, mau ndigwetete. Nĩguo. Arĩa mohoretwo harĩ ũranjĩrire kũrĩa USA arakoma ta kana. Nĩguo. Ĩĩ ti mĩrigo ĩrĩa. Harĩ ũngĩ ndĩraragia nake ira aranjĩra atĩrĩrĩ, tiga o maũndũ maingĩ, kwaria gwaku tu rĩ. Niĩ njiguĩte wega ũrĩa ũtarĩ wona. Maya nĩ maũndũ marathime. Rũrĩmĩ rwakwa na maitho na maũndũ marĩa mothe njĩkaga ona guoko gũkũ nĩ kũrathime. Nĩguo. Maũndũ maya mothe rĩ marekwo nĩgetha we ũmenye Ngai. Nĩguo. Tondũ mahiga nĩ makahunjia na nĩmo maya metagwo YouTube. Nĩmo marakũhunjĩria ũmũthĩ. Nĩguo. Mũtumia ũyũ wa Kangĩma rĩ, ona kĩama gĩake nĩ kĩngenetie mũno, nĩkĩo ndigĩtie nakĩo haha tondũ ndikwendaga twage kwaria ũhoro wa kĩama gĩkĩ. Nĩ ũndũ mũtumia ũyũ rĩ, Saimo rĩ, arahanaga kandaimono. Andũ arĩa mena ndaimono matirigaga. Ona angĩkorwo na ngari ndungu atĩa hingũre ngari ũiguaga kwehera tondũ ena kĩndaimono ũthiũ-inĩ wake. Na ndaimono ciakuhĩrĩria ndungata cia Ngai nacio nĩ ciĩyumĩragia. Nĩguo. Cigetigĩra. Ĩĩ nĩ ciĩyumagĩria igetigĩra. Tondũ nĩ ciramenya atĩrĩrĩ ũyũ tũtirahota. Ĩĩ nĩguo. Tũtirahotana. Oka rĩ Wednesday rĩ ĩngĩ rĩ, gũthiĩ Wednesday no rĩ, niĩ ndĩrakorire nĩ mũtumia niĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ, nĩ ũthiĩte gĩcicio-inĩ we wĩrore. Nĩguo. Aranjĩra ndithiĩte, no ũndũ ũrĩa wamakia rĩ, nĩ harĩ mũndũ wandũgamia njĩra kaĩ ndĩna riri karĩ kĩ ndĩreka kana ndĩrecokia ũirĩtu kana nĩ kĩ. Ngayana atĩa? Nĩ mũthaka. Mũndũ ũrarĩ na ndaimono ta cia rĩu ngũkuona ta magana. Rĩu iria ciĩtaga region. Nĩguo. Nĩ nyingĩ. Koguo hana ithe ndekwa niĩ kũmũigĩra guoko ũguo nĩ ndaiguire Mwathani kaĩ haha tiga ũnjĩtĩte biũ o ndingĩigĩrĩra guoko. Nĩguo. No nĩ ndamũigĩrĩire. Ngĩra Mwathani ndagũthaitha. Nĩguo. Hagĩa roho kũnyuma thutha niĩ kaĩ ti niĩ nĩ wokũrio maũndũ-inĩ maingĩ. Maingĩ. No mũthenya wake ararehete nginya mũrevi. Nĩguo. Ararehete mũrevi nake wena andũ ao kũu makuire rĩrĩa USA. Akĩgĩa depression, akĩambia kũnyua andũ ao makuira na kũu. Nĩ aramwĩra angĩkorwo niĩ Ngai nĩ arahotanĩire. Arerwo nĩ mũtumia ũngĩ ũrĩa arĩ mwega. Nĩguo. Ndiramwĩra niĩ ndĩrambire kũrũgama ũguo Caimo kĩgongona-inĩ, ndĩrera mwathani na kaĩ maũndũ marĩa wĩkaga nĩ maingĩ na makũgegania tondũ Ngai nĩahete kĩheo kĩu okorwo ndũĩ. Nĩguo. Nĩ kĩheo kĩu gĩa ũguo nginya andũ arĩa me mathundo mathundo matũrĩ. Ngai nĩ amathondekaga. Nĩguo. Na nĩ amathondekete. Kĩama kĩrĩa kĩngĩ ndĩratwaria ũhoro wakĩo rĩ, kĩrĩ haha kĩa tiga tiga tiga. Tamũrehe kĩa mũthũngũ apostle. Kĩa mũthũngũ. Mũthũngũ rĩ. Mũthũngũ ngwĩciria nawe kanyamũ kau nĩ ũtũmĩirwo. Ĩ ndingĩrĩ nako haha. Ithe ndũrĩ nako hau. Ona ingĩgĩgatha. Nĩ wega ndĩgathake? Ti safe. No tũgathake, no nĩ ngũmũria madam ũcio kana tũgathake. Okay, kĩreke tũgekĩre. No ũyũ haha. Ta rora. Arauga atĩrĩrĩ. Apostle kĩrangũkĩrie toro. Nĩguo. Nĩ ũndũ rĩrĩ rĩu ndĩragwĩta tũcae. Ndĩragwĩta mũndũ ũrĩa ũrerĩtwo nĩ agũthiĩ na andũ ao maretwo rĩ. Rĩu ndĩrenda gũgwĩta toro ũke tũhoe. Rĩu nĩ ũrahoire no Ngai nĩ ekĩte. Nĩguo. Rĩu mũthũngũ ũyũ mũthuri wakwa rĩ. Magũrũ nĩ atambũrũkia. Bas, nĩguo nĩndĩraigua nĩtũrerirwo ndũgũ. Nĩ arahotire kwaria no mandagĩtarĩ ma kũrĩa Denmark nĩ maraugĩte ndangĩka atĩa, ũhoro wake nĩ wathira. Nĩguo. No handũ ha gũthira rĩ, kaĩ tũragĩtungata Ngai ũrĩkũ? Ngai. Kaĩ tũratungata Ngai ũrĩkũ Caimo? No andũ metagĩrĩrwo kuona maũndũ, no andũ arĩa reke nyambe ngwĩre thiri ĩmwe andũ matoĩ. Andũ arĩa matarĩ sarakasi nyingĩ rĩ, ona nĩo Ngai ahũthagĩra mũno. Tondũ niĩ ndũkangorana na sarakasi. Sarakasi? Ĩhĩ. Nĩguo. Tondũ Jesu anjĩrire kuota ya hinya wakwa rĩ, nĩ ndakũnengera. Nĩguo. Jesu ndekaga maũndũ maingĩ. By the way ahũtũkagĩra handũ akaria kĩrathimo. Ona akĩhĩtũkaga handũ nguo yake ya kũhutia. Yes. Ũkahona. Kuota waheire rĩ, ĩrutaga mawĩra macio. Nĩguo. Ndakwĩrire andũ a nduthi ti ũmwe ndanagũrithia ti ũmwe ndanahũtũka ngerwo nĩ Ngai nĩ ũkwenda kũrathima ũrĩa. Ngai akanjĩra mũndũ ũrĩa wa nduthi aneka kaũndũ kega. Nĩguo. Ananyitĩrĩra ndungata ciakwa. Anaka kanitha na ndoĩ kana nĩ nderwo na ndanjũĩ. Mwathani akanjĩra aria kiugo. Ngaria kiugo mwathani akanjĩra ũgĩcoka hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩ ũgakorwo ũcio nĩ wa taxi. Nĩguo. Andũ aingĩ mũno. Na njokie ngatho mũno Caimo. Nĩ athuri tondũ niĩ mũthuri ona gũtũmire ciringi 500 rĩ. Mũthuri akaga kũgũra iria gwake. Ĩ mũthuri akĩrĩ haritũ. Mũthuri. Agathiĩ akona 5,000 gũgũtũmĩra. Ũgũikara thĩ akwĩrorere. Marakĩndorera maita macio. He mũrata waku ũkũhũrĩra nĩ gũkũhe namba yake. Mũrata waku wa YouTube mũno. Aranjĩrire onaga video ciakwa maita macio. Mana. Ona rĩa mbere akaigua rĩu hĩndĩ ĩrĩa ahũragĩra thimũ na mũtumia wake maikarĩte thĩ. Akĩnjĩra na kũraria ũhoro wa kanga rĩrĩ wĩre Caimo iremba cia green na red na ndũrĩ na nĩngũtheria hau andũ matige gwĩciria iremba cia green na red atĩ nĩ njũru ciothe, ti ciothe. Njũru. Tũtiraria ũhoro wa ciothe ũgathikagĩrĩria wega. Nĩguo. Wahota gũthikagĩrĩrio hanini ũkona handũ ha gũthiĩ gũtinda ũkĩaria, ti ũguo. Ona arĩa matarĩ na iremba marĩ oho. Yes. Tiguo twakiugire andũ othe. Twaugire andũ othe marĩ ho. Rĩu arĩa nĩ kwĩhithania mehithanĩtie. Arĩa ĩni, arĩa makoragwo ti andũ othe nĩ mũndũ, kũrĩ ona mũndũ mũhonoku tarĩ na mũhunjia tarĩ ndekaga ũcarakasi. Nĩguo. Ĩni ũkaerewaga ũguo. Tondũ mathaa 24 ũreke andũ othe ngano na thawani ikũrane. Ikũranĩre. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, we ũgĩthĩnĩka na nĩ kwarathĩtwo. Nĩguo. Wewe na maitho ma kũmenya kĩrĩa kĩega na kĩrĩa kĩũru. Nĩguo nĩguo. Ũtige ũtogĩa stress. No igua rĩu Ngai kũrĩa ũrĩa nake nĩ arahonirio mũthũngũ. Nĩguo. Nĩ Na hau tũthiĩ no matarĩrio mere atĩrĩrĩ. Twahoire nake na thimũ. Nĩ mũtumia wa kũhũrĩire. Nĩ mũtumia wake wahũrĩire. Mũthuri wake nĩwe mũthũngũ mũrwaru. Warĩ mũrwaru. Na nĩ mũgĩkũyũ. Mũtumia ũyũ nĩ mũgĩkũyũ. Matigakĩrigwo mũthũngũ aiguire atĩa gĩkũyũ. Ona no maiguaga amwe. Nĩ mũtumia kaĩ ithuĩ tũiguaga gĩthũngũ atĩa? Kũrĩ maiguaga na maragia wega. Na na Ngai nĩ ekire kĩama kĩu. Kĩama kĩngĩ rĩ, nĩngũkũhe ndĩrĩ ithatũ cia kũrĩa mũrĩmo. No twambe tũke gĩkĩ kĩa mũirĩtu wa Kenya. Mamu wao okĩte kanitha, mũirĩtu ũyũ rĩ atigire cukuru nĩ bleeding. Ya mĩaka mĩingĩ. Rĩu athiĩte gũthoma kũrĩa mũrĩmo. Athiĩ gũthoma rĩ akĩgĩa na ĩu ĩkagiria na mwĩrĩ ũgatuĩka weak koguo akĩona atige cukuru no tiga cukuru rĩ rĩu areraga nyina rĩu kaba agĩcokete Kenya no nyina nĩ aiguaga ĩhĩ rĩu na kũhana oro ũguo nĩ mamũthondekithĩtie piũ kũndũ kũingĩ mũno no ndahonete na ndikuona nĩkĩ gĩtũmaga ndungata cia Ngai ciage gũtonga tondũ ĩko mũndũ nĩ arema thibitarĩ piũ rĩ na ndagĩtarĩ no athiaga na ngari ĩrĩa ndungu biũ rĩ na arĩhagwo na mathaa rĩ bora ndungata cia Ngai itirĩhagwo na mathaa we ũranjĩndorera ĩtĩkĩra gũikagia gĩkombe kĩa maĩ ona ũtarĩ mwĩrĩ ona kĩrĩ ũru Caimo ona kwaragia na ndungata ya Ngai ũtambĩte kũmĩtĩĩa na gĩtwarie ngiye ma ona ndagĩtarĩ nĩ ũthiaga ũkamwĩra rĩu aca ũkona secretary tiguo rĩu no gĩkerwo consultation fee ĩni ĩni nĩ wega na ningĩ niĩ nĩ ngĩtaũkĩtwo ndĩũ niĩ njĩraga andũ ndĩ mandagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ tondũ naigua ũrĩa Ngai arĩa ndagĩtarĩ nĩ mekugĩte ndwametwo ũhoro nĩ weka atĩa nĩ wathira no githĩ Ngai ndamũhonia nĩguo tũthiĩ ũcio wa kerĩ kairĩtu kau rĩu karĩ kũrĩa rĩ karera nyina neke goke kĩ Kenya no nyina ekera aca niĩ no ndĩraigua tũthiĩ na mbere gwĩtĩkia Ngai nĩguo no ndĩraigua tũthiĩ na mbere gwĩtĩkia Ngai neke ngwĩre nĩ athiũrũkĩte nĩ athiũrũkĩte nginya Kenya kũhoerwo ko ndũĩ nĩguo ona angĩũka kũrĩ niĩ aiguaga ndakwenda gũka arangiĩte mũno tondũ aingĩ marangia mũno no nginya atinde kwaria na ndungata ya Ngai handũ hoe ikinya Caimo oke harĩa akinya okorwo nĩ Rũirũ rĩ ahũre thimũ uge ndĩ haha ndĩrenda kũingĩra kanitha Sunday ĩ nĩgetha tũkĩhũthie ũhoro wa matũ nĩwona no ngwenda angiĩte oro ũguo ngĩmwĩra atĩ ngwĩre ndirĩhoera thimũ-inĩ okorwo wĩ Kenya no nginya ũke na nĩ arokire nĩguo arokire mũthenya ũcio ũmwe rora guoko Sunday ĩyo ti igĩrĩ ĩmwe na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu wake ndaigĩrĩirio nyina guoko tũkĩhoera mwana arĩ kũrĩa mũrĩmo bleeding yothe nĩ ĩrathirire atĩ kĩ nĩ ĩrathirire ehe ke tũretha Ngai ũrĩkũ Ngai mũtinde mũgĩthaka karũgano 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 nĩ ĩrathirire ehe mũirĩtu ĩmwe wĩ haha Thĩka rĩ ũcio ndikũmwandĩkĩte no ndaigua ndĩmũgwete nĩ kairĩtu tũtũ twendete gwĩtukania hanini na nĩ ndĩrerire Ngai nĩ ngũgathondeka niĩ mwenyewe nĩ ndĩthondekagĩra andũ acio andũ arĩa manyuĩte njohi magakinya mũico nĩ ndĩthondekagĩra nĩguo andũ arĩa marethecete macindano ciana nini nĩ kwaga njĩra ũka ũikare kanitha-inĩ ngũthondeke ũtuĩke mũndũ nĩguo na kau ndĩrauga nĩ ngũthonde ĩndĩ ũguo tũraria nawe rĩ nĩ mwĩtĩre wĩra nĩ arathiĩ bũrũri wa nanja atĩ kĩ ũcio haya niwe nyina aranjũria ĩkaĩ warĩ kũ tondũ niĩ njũrũ rĩ atĩ rakinyĩte handũ Caimo niĩ njaragia maũndũ marĩa meho nĩguo tondũ nĩ ndĩrabatara gũkorwo na Ngai ũragia warĩ kũ mũirĩtu wake aregaga gũthiĩ kanitha rĩu amwĩra tũthiĩ Sunday agĩũka na nĩndĩramũhoire akĩhona ndakahoire ge kahoni kahona gakiuga atĩrĩrĩ nĩ gagũthiĩ kanitha-inĩ kũu nĩguo ngũkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio rĩ no igua nĩ aronire wĩra nĩguo na rarĩ mũirĩtu wĩtukanĩtie na nyina nĩ mũthaka mũno tondũ wambire gũka kanitha mbere ngĩthondekera rĩu nĩ kairĩtu raugĩte nĩ ngũthondeka nĩ kona wĩra nĩwanyita ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nyina akĩũria nyina andeheire kĩratũ gĩthaka mũno Sunday akiuga nĩ ndĩranoga magũrũ nĩ kũrũgama harĩa kĩgongona-inĩ arathirie aragũrĩrwo iratũ icio ithano cirĩ o haha no ngũkuonia ciothe tũtanatigana pĩa icio ithano akĩnjĩra ngĩmwĩra niĩ ndĩndaga kũreheo kĩndũ nĩ mũndũ ndiendaga gwĩkĩra kĩratũ kĩndũ gĩa kũgũrĩrwo nĩ mũndũ akĩnjĩra aca ndakũrehera tondũ nĩ ũnyendete ũguo ũnyendete nĩguo nani ndĩrenda gũgũtua mami nĩ tũranyitana nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Ngai akĩrĩ mwĩhokeku mũno na Ngai nĩ mwega nĩ ũndũ kĩ maũndũ marĩa mothe andũ Caimo nĩguo ndĩrakwĩra haha ndĩrakwĩra maũndũ mekĩkĩte nĩguo icio nĩ ciama cigana nĩ makĩria ma ithano Icio ngwĩciria nĩ inya. Nĩ inya. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tũthiĩ gĩa gatano. Na he ndathikĩ he kĩrĩ recording ndathikĩrĩria thaa ici. Ĩĩ, we mwenyewe. Ĩĩ, mũirĩtu ũyũ wahonoka. Ũyũ wa tiga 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 rĩu na andũ arĩa marahũra maũndũ maya ndĩraria rĩ, ta reke mathikĩrĩrie maũndũ maya merĩ ndĩrathomithia ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Na niĩ ndakwĩrire wega mũno, nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno ci matathiaga kanitha. Nĩguo. Na kwaga gũthiĩ kanitha ti gĩtũmi gĩa kwĩgwatia ndũkarute gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩguo. Na nĩ ngũkwĩra rĩu ũguo Simon athikĩrĩrio nake nĩ athikĩrĩria. Ĩĩ, nĩguo. Aigua mũndũ ũrambĩrĩirie kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩa Turkey. Ũcio na ndagĩkorwo na thĩna tũngĩmũgwete etagwo Njeri. Nĩguo. Ĩĩ. Okay. Na ndĩramũthomithia na aratuĩka mũndũ mwĩhokeku. Aranjĩra ibuku-inĩ rĩaku rĩ, nĩ ndĩ ibuku tiga rĩrĩ, nĩ ndĩ rĩngĩ rĩrĩa nyandĩkaga, nĩ ndĩracaria rĩrĩ Simon. Acirika a online. Okay. Ũkamandĩka. Mũndũ ũtarĩ hakuhĩ, hena ibuku rĩngĩ ta rĩrĩ. Okay. Rĩa kwandĩka mũndũ ũcio, andũ acio na nĩ no makũconfirmĩre. Nĩ ngoretwo ngĩhoya na andũ acio ehokeku. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ ndĩrenda kũhoyaga nao, ngamũthomithia kiugo kĩa Ngai niĩ mwenyewe. Nĩguo. Na nĩ ndĩrenda gwĩthondekera at least namba fulani. Okay. Ya andũ acio matarahota gũkorwo me Kenya, kana ona mũndũ wĩ Kenya hihi arĩ Bungoma, hena andũ a Bungoma maratũcereire, arĩ o kũu kwao rĩ, nĩ atuĩke mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10. Na arĩa mararegana ndĩmahe rĩu kĩoneki gĩkĩ kĩonwo gĩaku kĩonwo nĩ mũirĩtu ũcio. Ũcio ndarĩkia kũmũthomithia rĩ, na no nĩ atigĩtio o kũhonoka. Na kũhonoka ithe ndahonoka thaa ici, nĩ ahonoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ niĩ ndĩ wĩra-inĩ. Niĩ ndĩ operation-inĩ ya mwathani, na ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ mũndũ ũkegwatia. Hena andũ angĩ maranjĩra magĩthomithio matiathomithirio maũndũ maya, niĩ nĩ niĩ ngũgũthomithia niĩ mwenyewe. Ĩĩ, no ndũgagĩcirie ngũgũthomithia ndĩ mũhũtu. Hau ndũkae kũriganĩrwo. Wahota kuga atĩrĩrĩ, apostle atũtho, aca, nĩ andũ aya ndĩrathiĩ rũgendo nao, tondũ ti othe ndĩthiĩ nao. Nĩguo. We wĩ hau na nĩ ũrenda gũkorwo wĩ mwĩhokeku na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Niĩ nĩ niĩ ngũgũthomithia maũndũ maya, na niĩ nĩ niĩ ũgũtuĩka mũcirika wakwa wa online, na mawĩra macio nĩ niĩ ngũkũrutĩra. Mũirĩtu eka atĩrĩrĩ, aretirwo nĩ Ngai, nĩ waigua rũgano rũu Simon na nĩ wathikĩrĩria, ndakora mũkĩhoya. Ĩĩ, erekondete wega mũno. Nĩguo. Ndamũthomithia ũhoro ũcio rĩ, no ngoro yakwa harĩ ũndũ aiguire ĩkĩmwenda, koguo ngĩhoya rĩ, nĩ ndĩmũgwetaga hau maita maingĩ mũno. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ agaĩrwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, tondũ niĩ kwĩrwo atĩ Ngai nĩ akoragwo kuo rĩ, niĩ nĩ gũcemania njemanagia nake, nginya no anjĩre ndĩ harĩa mbere, ndĩrenda gwĩka ũndũ fulani, na ndanathiĩ igũrũ nĩ ndĩrakũheire rũgano rwa Priscilla, ndiũĩ kana nĩ tũmahete rũgano rũrĩa ndathire gwa Priscilla, nĩ twamagweteire. Nake ũyũ aratwarirwo nĩ Ngai Simon o ũguo. Mũirĩtu ũcio ũgeretwo atĩa? Etagwo Njeri. Nĩguo. Aratwarirwo ro ũguo, e kũrĩa Turkey. Aroirwo aratwarwo nĩ Ngai kũrĩa igũrũ. Atwarwo rĩ, arahingũrĩrwo igũrũ. Arona nĩ kũndũ gũthaka mũno kũrĩa igũrũ. Nĩguo. Na aronio gwakĩtwo nyũmba thaka thaka mũno. Aracoka aronia atĩrĩrĩ, kũu igũrũ rĩ, nĩ hĩndĩ andũ maretagwo marĩtwa makĩingagĩra muoyo-inĩ. Nĩguo. No rĩrĩa no maraturĩtie ndu, rĩu mũndũ aturia ndu rĩ, aretagwo agokĩra agathiĩ muoyo-inĩ. Nĩguo. No ũyũ metwo nĩ aramenyire andũ arĩa maretirwo rĩ, we ndanetwo. Nĩ harĩa araitagwo No nĩ araturĩtie ndu. Ithe ndwakena onawe? Ĩĩ, mũno. We ndanetwo. Nĩkĩ? Mũndũ atũire arĩ mũici wa gĩcunjĩ gĩa 10. Na ndũkahingũrĩrwo. Nĩguo. Akorwo nĩ wũiyaga Ngai, ona tinda kwanja aregwatagia atĩrĩrĩ, ona hau ndũiguire araugaga atĩ niĩ mwathani Master Divinity, na niĩ noguo ngoretwo ngĩra andũ, nĩ ndĩramathomithia ũguo Simon. Nĩguo. Na Jehova aranjĩrire ciugo icio na matũ makwa, atĩ arĩa othe makoretwo makĩgwatia nĩ maheanaga, nĩ matũmaga mbeca, anga nĩ maheaga anga ciana cia ndigwa, anga nĩ weke maũndũ macio mothe, kĩu gĩtagwo gĩcunjĩ gĩa kwĩyendera. Nĩguo. Mĩhothi ya kwĩyenda. Gĩcunjĩ nĩ watho. No gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ watho, na no nginya ũhingie, angĩkorwo nĩ ũkenda kuona Ngai bũrũri wa arĩa me muoyo. Rĩu ũyũ ndarakĩrĩ mũhonoku, na ndararĩ mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10. We aratigirwo harĩa. No nĩ areteteire. Nĩguo. Atĩ arauga atĩrĩrĩ, niĩ angĩkorwo nĩ ndutaga, ndanateithia andũ, ona arerwo aca. Arerirwo arerirwo aca. Athiĩ arũmĩrĩre maũndũ macio maiguaga na macio maũndũ macio andũ meragwo marakararia. Nĩguo. Akinya harĩa rĩ, nĩ arekorire onokorwo ndanakorwo aikio mwaki-inĩ ũcio rĩ, arekorire we ndogo rĩu nĩwe ĩmũnyitĩte, nĩwe arameria, Araitagwo nĩ ndogo. Araitagwo nĩ ndogo. Ĩĩ nĩguo. Tiga gũthaka na maũndũ maya. Nĩguo. Ngai onie mũndũ ta ũcio nĩkĩ arĩ bũrũri wa Na Turkey. ti mũhonoku. Ĩ, na ndarĩ Kenya harĩa tũkĩrĩ. Ndũĩ Kenya no tuone twagĩthogothania ndeto. Ĩĩ nĩ ma. Lakini huko kwa nini Mungu alimuonyesha hivyo? Nigetha Ngai onake ahote kwambia kuonia andũ aya atĩrĩrĩ, Saimo, maũndũ maya tũramera to ithuĩ twĩ namo, Nĩguo. onao no monio nĩ Ngai ũhoro ũrĩkũ, Ĩĩ nĩ ma. ũhoro ũcio. Tũthiĩ kĩama kĩngĩ nĩgetha tũcoke tũmahe ũhoro wa Iburahĩmu na ũhoro tũkũrĩkia wa Iburahĩmu na wa rĩrĩ Ĩĩ. na wa Tũkwamba tuoe kũrĩa Kahatia, na wa Kahatia. Ĩĩ nĩguo. Ũcio mũirĩtu ekũrĩa USA rĩ, Ĩĩ. nĩguo nĩarahonire bleeding, Ĩĩ. nĩĩrahinga biũ. Nĩguo. Nĩ ndĩrakwĩria ũhoro wa madam ũngĩ nake ndahoire nake arĩ o kũrĩa USA. Ehe. Ĩĩ, arĩ Germany. Germany. Nake madam ũcio rĩ, Ĩĩ. arahonire ahikĩtio nĩ mũthũngũ, no atwaragwo ndina na ndangĩrĩa kĩndũ Nĩkĩ? nĩ ũndũ wa kũrwara nda. Okay. Ĩĩ nĩ ndwaru. Ĩĩ. No ndĩrenda gũkwĩra aratwarirwo ararĩa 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 arahũna, aranjĩra nĩ ndetĩkia Ngai waku apostle. Ĩĩ. No nyita? Ehe. Nĩ twanyitana? Nĩguo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, he mũtumia ũngĩ nake ũngenetie mũno warĩ Muru. Ehe. Ĩĩ. Okay. Mũtumia ũyũ warĩ Muru, ndikũmũgweta rĩtwa nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩguo. Onire ndangĩtĩkĩrio gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ mũthuri wake nĩ Nĩguo. tondũ hihi wa itũmi itekuga. Akĩnjĩta tondũ nĩ ndagirio gũthiaga rĩ, Ehe. no niĩ nĩ ndatua matua ma gũkũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gwaku. Ĩĩ nĩguo. Saimo thikĩrĩrie wega, nĩgetha andũ mamenye tũtiũkĩte haha sarakasi, tũũkĩte kũruta andũ ũhoro wa Ngai. Nĩguo. Arauga niĩ ndamba kũruta, aramĩtire atĩa? Aramĩtire connection offering. Okay. Nĩguo aramĩtire. Okay, okay. Akĩigua thĩinĩ wake akwenda kũruta connection offering, yani igongona rĩa gũtũma njĩtĩkĩrĩke na rĩa kũnyitithania na ndungata ya Ngai. Okay, okay. Akĩruta. Ĩĩ. No acoka ikara thĩ rĩ, aiguire roho ramũiguithia atĩrĩrĩ, tuĩka mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10 Nĩguo. kũrĩa kwĩ Apostle Mary. Ũguo tũraria nawe rĩ, wĩra arahingaga rĩ, nĩ ũkũmĩthi ĩyo ndinamĩtĩpa nĩ ũngĩamĩthikĩrĩria. Okay. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ arĩkĩtie gũcemania na Ngai, Nĩguo. na Ngai mũnene. Amen. Na mũtumia ũcio ũguo tũraria nawe rĩ, aranjĩrire arutĩte wĩra ndukarendaga kũhinga. Atĩ kĩ? No thĩ ya Ngai agwĩgũtũmĩra memenyi warega kũruta gĩcunjĩ. Ĩĩ nĩ akĩrĩ guo. Hinge nduka. Ĩĩ nĩ akĩrĩ guo. Nĩguo Ĩĩ. ũrĩkũhinga. Arĩu athũkũmĩte ndukarendaga kũhinga rĩ, Nĩguo. ũhoro ũcio nĩ ũriganĩire. Ĩĩ nĩguo. Na ndirakĩũĩ ũhoro ta ũcio, ona niĩ ndikĩũĩ by the way, tondũ ndeyahũrĩra thimũ, Ĩĩ. ekire maũndũ macio akirĩte. Nĩguo. Na njokerie ngatho nĩ andũ arĩa marutaga icunjĩ cia 10, ona matirĩ mehemehe, nyambe ngũmakie na matingĩgũthĩnia na thimũ. Nĩguo. Na niĩ apostle ngũsupport hau ngwĩre. Ĩĩ, Tondũ ĩĩ. niĩ he hĩndĩ ndarũaga na gĩcunjĩ gĩa 10 mũno. Mũno. Tondũ nĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu niĩ ndekaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. niĩ nĩ ndasupportaga rĩngĩ ngathiĩ ta ngeka shopping, ngathiĩ ngagũra indo children's home. No ne ũkauga nĩ warĩkia wĩra. No reke ngwĩre, Ĩĩ. nona harĩa mbia ciakwa ciaingagĩrĩra, Ĩĩ. he ngari ndarĩ nayo, na ngari ĩyo nĩ yanyamaririe mũno apostle. Bas. Ndatũraga ngaraji, One. ngarigagwo nĩ kĩ ndũraga ngari nĩ ĩrathondekirwo haha, ũgĩkinya harĩa nĩ ĩhorire. One. Ũroka ũkahũrĩra makanika nginya Ĩĩ. hĩndĩ yahoreire bara highway Thika Road. Ndatindĩkagwo nĩ andũ ũguo kumĩte, na niĩ ndirakwĩra rĩu atĩ out of Ng'ano cia andũ nĩ ciaku rĩu we Out of my mwenyewe. experience. Ĩĩ, ĩĩ. Na ngwĩciria no Ngai wandutire, Ĩĩ. ngiuga nĩ ngũcoka kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ĩĩ. Tondũ no nĩ ndahoyaga Ngai na ngari ĩyo ndahoyaga Ngai ndĩmĩendie ĩkarega kũgũrwo. One. Mũndũ nĩ agũka na amĩone, Bas. no athiĩ. Andũ aingĩ mahana ũguo Na Simon. nona harĩa ndambĩirie kũruta gĩcunjĩ, ũguo ngĩthiĩ niranĩte kahora kahora. Ĩĩ. Niĩ tũ maũndũ ta tũu ndigwĩciria nĩ njemanagia natuo. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ndũmĩrĩri Nĩguo. na ĩraheanwo nĩ mũndũ ũtetigagĩra. Nĩguo. Ngwĩraga niĩ ndimakaga nĩ Ĩĩ, acirika nĩma, megũka nĩma, igana. nĩma. Nĩ maihũrĩte kũrĩa rũirũ nĩ aihũruo rĩngĩ. No na manyoneire gũkũ. We ndwĩtigagĩra? Ĩĩ. Ndĩragĩteithia mũndũ ũyũ na ngandĩkĩrwo kũrĩa matu-inĩ nĩ ndaririe ma. Ah, ta cokera hau. Ndĩrandĩkĩrwo matu-inĩ na gũgatuĩka atĩrĩrĩ, apostle nĩ warutire wĩra wa ũrauga andũ marwarĩte nĩkĩ? Ĩĩ. Ai, Kĩu kĩragirio rĩrio ciaku cancer ĩgoka o rĩrĩ wagĩa mbeca. Ta imagine Cukari o rĩrĩ. Wagĩa mbia atĩ nĩguo ũrambia kwandĩkwo ndũkarĩe nyama. Indo iria njega ciothe Indo ũkehereria. iria njega Ĩĩ. na na nginya nyama icio itirahandwo tĩri-inĩ. Na ũmenye kũrĩa nĩ nyama na iria na ũngĩ. Ĩ? Shetani acindwe. Ĩ. Tiga kũheneka. Nĩguo. Geria mwathani. Nĩguo. Geria Ngai nĩ akũhete rũtha rwa kũmũge Na indo na ciaku. indo ciaku na ti icio cio ciothe gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩguo. Ici ngĩona watũhe rĩ taĩ nĩ ndĩrenda ũnjakithie kanitha Ĩĩ. ũngũrithie kĩwanja. Nĩguo. We wĩna ngoro njega. We Ngai akũhutia ũke ũngũrithie kĩwanja nĩ tuonete. Nĩguo. No rĩrĩ ona wangũrithia kĩwanja hena kĩrĩa Ngai agũkũhe. No ti kuga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ waruta. Na he handũ wahutia apostle. Ĩĩ. Na nĩ wega ũhahutie wega. Ĩĩ. Tondũ nĩ andũ me mĩiguĩre tofauti. Maiguaga na Andũ me mĩiguĩre mĩkĩre tofauti. Ĩĩ nĩ ya Na nĩ maũndũ. kũrĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndirutaga gĩcunjĩ. Ĩĩ. No nĩ thiaga kanitha, ngagũrĩra kanitha itĩ. He kanitha wĩna haha ndathire ngĩgũra rori. Ona he ũrangũrĩire, he mũthuri ũrangũrĩire wa haha Kitengera. Okay. Itĩ. Ĩĩ. Ahona cukari. Okay. Cukari wake ũtũire ũregeire 2018 nĩ magũthikagĩrĩria ona nĩ njũĩ nĩ maranyona nĩ ndĩmendete ndingĩmagweta marĩtwa. Ĩĩ. No nĩ na gũkũ Kitengera. Ĩĩ. Na cukari wao mokire kanitha mũthenya wa mbere. Sikiza hii. Thikĩrĩria haha tondũ tũrathoma Bibilia rĩu ĩrĩa yandĩkĩtwo ngoro-inĩ tondũ nĩ maũndũ matuonete. Nĩguo. Oka kanitha-inĩ ngĩrwo nĩ Ngai arĩa nĩ ngamahonia no ngamahonia meka ũrĩa ndĩrauga. Okay. Koguo niĩ ndigana kũmera ũndũ no niĩ nĩ ndahoya nĩ ndaheria gĩkuũ tondũ ndona hena gĩkuũ. Nĩguo. Makinya kwao rĩ mũtumia wake akĩiguithio nĩ Ngai. Tondũ andũ nĩ maikarĩire itĩ cikĩihũra. Koguo he ibomu twathondekete hau thutha nĩgetha cingĩihũra aya angĩ maikarĩre. Hĩndĩ aratũmire mbeca cia kũgũra itĩ icio. Ona ndauma haha ndĩrathiĩ ngĩcioyaga. Okay. Itĩ. Nĩguo. Hĩndĩ aragũrire mbeca itĩ icio rĩ ndĩrenda gũkwĩra cukari ũrokire 8. Okay. Ũraigua guo? Aca. No tũrĩte ũregete. Ĩĩ. Na nĩguo moragaga kwao. Ehe, cukari. Ĩĩ ũragĩte arũme othe. Na ũragaga o arũme. Ndũragaga atumia. Ũguo hena kĩndũ kĩ generation hau. Hatirĩ kĩndũ gĩtagwo cukari Saimo. Ĩĩ, nĩ roho. Cukari ĩkoragwo ĩ spirit ya thoni na gĩkuũ. Okay. Ũrona mũndũ wa cukari angĩnyitwo nĩ cukari ũmũmithie. Ũmũrore ũthiũ wake. Akoragwo ĩ spirit ĩkũrĩte maitho nguo ya gĩkuũ. Okay. Nĩ ndaimono ya gĩkuũ thiaga nayo ũguo. Tondũ no harĩa ngĩgũrũkia either harũrũke biũ kana yambate biũ ũhoro ũthire. Ũkoragwo ũkuĩte ndaimono ya gĩkuũ na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai Saimo gũkua ndaimono ya gĩkuũ. Gĩkuũ nĩ kĩndũ gĩgatuĩrwo hamwe nawe. Bibilia ĩrauga thĩinĩ wa kũguũrĩrio nakĩo gĩkuũ na kwa ngoma nĩ igathwo irutie andũ arĩa cianoraga. Ũguo nĩ ndaimono. Cukari nĩ ndaimono. Mũrimũ wothe nĩ ndaimono. Nĩguo. Na kũrĩ makĩheagwo nĩ gũthaka na ndungata cia Ngai. Ĩĩ. Nĩguo. Koguo ũcio nawe ndungata ya Ngai ona ũngĩũka ũhoe mũndũ ũcio nĩ agũgũikaria hau. Ũtarĩ ũrahera. Nĩkĩo wonaga makĩrwo nĩkĩo ũiguaga akĩrwo ruta igongona, igongona rĩkweheragĩrĩria we na sarakasi iria waneka. Ngai akarũgamio igongona rĩrĩ kana kĩndũ ũgũrĩire mwathani ũguo. Ta rĩu niĩ mũtumia ũraheire ndora. Okay. Ndingĩmĩhũthĩra. Ndathire ndĩragũrĩra Ngai mahũa ma kanitha. Okay. Nĩkĩ? Nĩ kĩndũ warũgamia. Ndarũgamia mbere-inĩ cia Ngai nĩ tondũ nĩ ngwenda ndora nyingĩ. Okay. Aha. Ĩni. Ĩwa kĩrĩo thiri. Na ndĩrera mwathani mwaka ũyũ. Ĩ ndĩragũcanũra. Na ndĩramwe tondũ nĩ ndĩramwakĩire kanitha. Na ũrathimwo mũno he mũtumia nĩ ndakorwo ndakwĩra Saimo. Ndikũmũgweta rĩtwa no nĩ ndĩraigua harĩ andũ arĩa ngwenda mwaka ũmwe tu Ngai akorwo amenyekana ũrĩa igana rĩ. Nĩ ũcio. Nĩguo. Nĩ ngũkwenda rĩ kĩndũ thaa ici. Arĩ na mbeca nini mũno ta ngiri hihi magana manini mũno. Okay. No araigua nĩ agũthiĩ agũre itambaya cia yani cia kanitha cia ngiri 400. 400,000. Ũcio nĩ mũndũ wĩna mbia. Okeherie mabati marĩa aca ndarĩ na mbeca. Erutĩra o ũguo. Ndarĩ. Ndarĩ. Rutagĩra wĩra wa Ngai atĩa? Ndarĩ. Na nawe ũtinde ũthiĩ ũgĩthiĩ gũtica andũ haha atĩ nĩ ũragũrire itĩ ithatũ. Na he mũndũ ũraruta ngiri 400. Atĩ niĩ ndangĩgũrire Na ndangĩonania. Ĩhĩ, ona nĩ ndakwĩra ona ndoĩ, onokorwo nĩ agũthikĩrĩria haha. Mũtumia ũcio rĩ, ũrenda kũnjĩra maguta maya rĩ, matigũitĩka mathiĩte o kũrĩa marĩ Ona hatakĩrĩ hĩndĩ ũkambũriganĩrwo wĩ mahoya-inĩ. Ona rĩu no ndĩramũririkana. Ĩĩ nĩguo. Tondũ Simon nĩ ndĩrekĩtie ũhoti wakwa, tũkorwo tũgĩaka nyũmba kũrĩa Othaya. Andũ arĩa mokĩte kũrĩa Othaya nĩ mũronire nyũmba ĩrĩa twakĩte kũrĩa Othaya njega mũno ya mahiga nene mũno. Nĩguo. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tairũ. Nĩguo. No rĩu koguo nĩ tũrutĩte mũno kũrĩa, na rĩu nĩ ndatũmwo nĩ Ngai Rũirũ. Nĩguo. Koguo rĩ, ndĩrona nĩ wĩra. Na ndikwĩharĩirie ũguo Ngai andũma. Na nĩ anjĩra ndĩmwakĩre nyũmba ũrĩa ngũmwakĩra, andũ mone gwa kũingĩra. Ũnyite maũndũ maya. Nĩguo. Koguo ndĩrarĩ mũhũmu. Rĩu ona andũ moka rĩ, niĩ ndiramaka kana marona mabati, niĩ ndirĩ na ũhoro. We wona mabati weka atĩa mabati matige kuoneka. Nĩguo. Ũcio wiki guothe. Kanitha yothe ti harĩa mbere tu. Yothe katĩirire cia goro, cia goro cia kuma gwa kambuni. Acoka ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe athiĩ gũthima cuma cia kũirigĩra kũu guothe nĩgetha katĩini ihote kũharũrũka. No ngwenda gũkwĩra. Nĩguo. He mũndũ ũkĩte nyũmba ĩyo mũtongu mũno mamirioni make. No ndangĩciria ũguo. Ũhoro ũyũ rĩ, nĩwona nginya ikuũ. Nyambe ngũthekie. Ikuũ. Ũngĩenda ndũkanakue ũguo ovyo ovyo rĩ, ta kenagia Ngai. Ĩno yatũmanaga ũguo araika makaharũka ndagĩka ĩyo hau ũgũkuagĩra makauga, Ũmũkenagie tu. Ũyũ ndangĩkua. Thiĩ ũrage arĩa angĩ. Niĩ ndanakuo nĩ Ngai kĩndayaya, nĩ maya ndanamũrutĩra. Mbere ya nduĩkĩte mũhunjia njakĩte makanitha ngeka. Koguo hena kĩndũ ndũgamĩtie, no ndekaga ũguo na gĩcunjĩ no ndĩraru. No ũraruta. Koguo Ngai acũthĩrĩria we wĩ, unajua kuna watu wamefungwa. Matingĩenda kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi, no no aheane mirioni 100. Nĩguo. Mũndũ ũcio ti muohe? Nĩ muohe. Nĩ muohe. Yani Simon wanyita ndĩrakwĩra. Ndĩrakwĩra kwĩ mũndũ ũngĩheana ngiri ciake 500, no ndangĩruta gĩcunjĩ. No ndangĩruta gĩcunjĩ kĩa ngiri 50. Mũndũ ũcio ũrenda kuga atĩa? Na gĩcunjĩ nĩ watho. Ũyũ nĩ watho, no nĩ aheana ici nyingĩ. Ndakwĩra kwĩna thĩna rĩ, nĩ muohe, no ndangĩmenya. Na caitani ndendaga andũ mamenye ũhoro wa gĩcunjĩ, tondũ gĩcunjĩ nĩkĩo kwaga kũnyua ndawa. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ndungata nĩ mũgũcinogithia mũno. Nĩ tũkũnoga ona ningĩ rĩ oho. Ĩ nĩ tũkũnoga Saimo. Tũkũnoga nĩkĩ? Tondũ ũrahoera mũndũ ũkararĩtie Ngai. Ĩ, nĩ ũkũnoga. Mũndũ ũkararĩtie watho. Mũndũ ũkararĩtie Ngai. Ndĩrenda gũkua ndĩ bamĩrĩ ĩmwe, andũ arĩa marokĩte kũrĩa Othaya a Nairobi akũ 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 akũ, tondũ kwĩ mũndũ ũtonekaga Sunday okaga Othaya. Nĩ mareyoneire kĩrĩa njugaga bamĩrĩ ĩyo. Nĩguo. Bamĩrĩ ĩyo ndamĩoire tondũ mũtumia ũcio atũrĩte e mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ngĩarĩrio nĩ Ngai. Nĩguo. Oka kanitha-inĩ Ngai akĩnjĩra ũyũ atũrĩte ekĩte, no harĩa anaruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi hatirĩ na hinya wa kũmwambararia. Nĩguo. Koguo ĩtĩkĩra kũmwambararia, rora guoko gwakwa. Nĩwona guoko gwakwa? Acio nĩ andũ acio. Atatũ. Aniaru kuma mĩaka 43, 40 na kĩndũ, 50 na 53, sister yao. Wĩna ciana icio ng'ima. Arahikiri, marahikire marĩ acio. Na matiahikaga marĩ acio, rora guoko. Na matũire o kanitha-inĩ. Koguo kana nĩ kũrahũrwo, kana njokerie ngatho atungatĩri arĩa makoretwo mahingĩte makanitha marauga nĩ ciaigana, nĩ ciaigana, ndathiĩ gũikara thĩ kwa apostle a ndere. Nĩgetha rĩrĩa ngagĩa na kĩgongona gĩkorwo nĩ kĩa ũhoro wa ma, nĩ njoketie ngatho marathimwo. Mekuo aingĩ mũno. Nĩguo. Wow. Nĩkĩ Saimo? Tũrakĩrwo nĩ ngoma nĩ kwaga kũmenya maandĩko. Ĩĩ nĩguo. Okorwo ndũĩ. Tondũ cio cimoĩ, ndaimono ciĩtĩkĩtie Cimoĩ, eni. Ĩĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩwanyita? Ĩĩ. Na nĩkĩ ngwĩrwo na kũrĩ ndini ingĩ Saimo, mũndũ no eke o ũndũ o wothe etigio ũguo tondũ nĩetĩkĩtie Ngai wake. Nĩ harĩa Ngai ũcio atarĩ hinya tondũ ndigũkwĩra nĩ ũrĩkũ. Atĩkĩ? No ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa mendete Ngai, na mũndũ wendete Ngai ũraigua mũgambo ũyũ Ngai atũmanĩte itũũra rĩrĩ, agatũmana Kenya, agatũmana thĩ cia na nja, agatũmana kona ciothe ciumaga huho rĩ ũrerwo nĩ mwathani ndũmĩrĩri ya Ngai cokererai Ngai na icunjĩ cia 10 na mwende Ngai nawe ũrathiĩ kwa mũndũ mũgotie gũthiĩ kwa mũndũ mũgo ũkĩ ũteithio nĩ Ngai tondũ nĩ amateithĩtie. Amen. Ciama icio tũtĩkĩte haha Saimo rĩ no tũcirĩkie tũtingĩcirĩkia ona tũkũmonia ũguo. Ũyũ mwanake ũretwo Julius wa haha Gĩkomba. Gĩkomba ũyũ arokire haha wa haha Gĩkomba. Reke tũmonie ũyũ apostle nĩguo mũtigakiuge nĩ karatathi tũrathoma. Ici nĩ ciama, ici nĩ ciama iringĩtwo nĩ Ngai nĩguo. Ngai nĩ mũnene. Nĩwanyita? Ici nĩ ciama iringĩtwo nĩ Ngai. Nĩwanyita? Nĩguo. Na kwa andũ metĩkia mwathani ndiũĩ nĩ atĩa ngwenda kuga. Nĩguo. Tarora haha ũyũ nĩ mũtumia wa Kikuyu. Nĩguo. Ararĩ na indonda cia biũ we akiuga araiguaga tarĩ nyoka. Ũcio nĩ ũrogi. Nĩwaigua? Ũmũthĩ ũyũ ndarĩ kĩndũ nda. Ũcio nĩ ũrogi ĩkĩirio. Ndarĩ kĩndũ. Ndarĩ kĩndũ. Ta mũrenda mwĩrwo atĩ ũngĩ. Nĩguo. Mwĩrwo atĩ ũngĩ atĩ Ngai nĩ arahonania, Ngai nĩ areka na ndũgoke kwĩra ndungata ya Ngai ũrĩa ĩgwĩka. Nĩ kwĩna andũ angĩ Saimo mokaga kwĩra ndungata ya Ngai ũrĩa ĩgwĩka. Wakorwo mũndũ wa Ngai nĩ mũhoreri rĩ to nginya ng'ambe hĩ nĩgetha wĩtĩkie. Aca aca. Ũtĩgambe ũke haha wanũke. Aca hapana. Nĩguo. Ngai arutaga wĩra na mũndũ o kũringana na mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo. Nĩ ndutaga wĩra ũguo na Ngai nĩ agũkũrathima. Ndakwĩrire njemanĩtie na araika ngĩkwĩra njemanĩtie na Iburahĩmu. Ũmũthĩ nĩ tũkũhe ũhoro wa Iburahĩmu ũrĩa hana. Na nĩ ndacokire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ thiĩte thabarĩ ya kũrutwo devil worshipper ya kũrutwo maroho maroho ma wũiru maroho ma njukũ tondũ macio nĩmo moru mũno. Njukũ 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 nĩ spirit nene. Wũiru nĩ spirit Saimo ĩyo parĩtaga na njĩra ndungu mũno nene mũno wũiru. Ũreciria mũndũ agĩthiĩ gũthũkia mũndũ nĩkĩ ekĩte? Nĩ wĩiru. Ti wũiru wa mũnyita atĩ kana kang'ania nĩ kaumagara atĩ gathiĩ kũ? Nĩguo. Gathiĩ kũrĩa Turkey atĩ gathiĩ kũ? Gathiĩ kũrĩa Denmark gathiĩ kũ? Gathiĩ kũrĩa US gathiĩ kũ? Akanyitwo nĩ wĩiru hau. Matikomaga. Nĩguo. Mageciria ũrĩa rĩthũkũmaga mbeca itakamateithia. Rũciinĩ andũ aingĩ atĩ mena indo tondũ nĩmathiĩte na kũu. Matakĩũĩ thiri. Nĩguo. Nĩwanyita? Na thiri rĩ ĩrĩ nginya harĩ mũndũ ndathomithirie haha Saimo na nĩ ndakwĩte hĩndĩ ĩyo ngĩambia kũruta ciringi 50 gĩcunjĩ rĩu arĩ 100. Kairĩtu karĩa? Rĩu arĩ 100. Tiga gũtinda ũkĩrwo ndĩrenda gũkwĩra ũũ nĩ gĩthomo. Nĩguo. Na gĩcunjĩ gĩa 10 gĩthiaga gĩgagũcaria ũguo gatagatĩ ka andũ ngiri nyingĩ gĩgakũnyita o harĩa ũrĩ. Nĩguo. Ngai agakũmũrĩka. He mũtumia ndahoya nake nderwo nĩ ekĩrwo arama atĩ ndĩhoya ndĩ Kenya rĩ nĩ arĩthiaga akethwo harĩa arĩ wega wa Ngai ũkamũigana. Hii ni mambo na ni spiritually na mũndũ atangĩmenya maũndũ maya nĩ kĩroho tondũ Ngai nĩ spirit. Nĩguo. Roho nĩ spirit. Jesu nĩ spirit. Nĩguo. Cirutaga wĩra cirĩ ithatũ. Aya nĩ andũ atatũ thĩinĩ wa ũmwe. Nĩguo. Marutaga wĩra noguo tũraria nawe. Simon ndakũrathima ũmũthĩ. Uga amen. Ũguo ndakũrathima rĩ kĩrathimo kĩu gĩkwambia gwetha njĩra. Kĩambagia gwetha. Tu kũrĩa igũrũ kwĩranaga nĩ atĩa tũgwĩka Simon nĩararathimirwo tũgwĩka atĩa makerana athuri 24 magacira hamwe na Ngai na Jesu na roho makauga mũndũ ũcio rĩ ta nĩ atũmĩrwo mũndũ ũkũmũteithia. Nĩguo. Tondũ hena ũndũ wa connect. Nĩguo. Ũũ nĩguo andũ marendwo maikare. Na niĩ ndũgetĩkĩre ngũrathime na ithako. Ũrĩkie mandĩko marauga atĩrĩrĩ Isaka aikara thĩ ũguo rĩ etirie andũ Jakubu nĩwona etirie andũ ake nĩgetha amarathime. Nĩguo. Esau akĩriaria. Nĩguo. Agĩka atĩa? Akĩriari? Akĩriaria. Akĩriaria akĩriaria aria akĩriaria aria. Kũhĩta. Mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ Akĩhĩtwo. mena nyina. Nyina ĩtaũkagwo nĩ roho mũtheru. Okay. Ĩĩ, ũngĩtaũkwo roho mũtheru wa Ngai rĩ, nĩ eragwo ta mũciari, tondũ nĩ nyina, nyina na mwana rĩ nĩ mahehanagĩrĩra ũguo. Roho mũtheru wa Ngai maragia ũguo na mũndũ, ũgateithio. Ta rĩu niĩ ndĩ mũtare nĩ Ngai ngĩrwo atĩrĩrĩ, nĩgetha hunjia marũaga na mũndũ matigakũhote rĩ, ũgwĩka ũũ no ũũ. Okay. Ndinoka Nairobi no kĩgu. Okay. Okay, okay. Tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno marũaga na mũndũ. Na ngwĩre amwe ao ndetirwo nĩ Ngai mũthenya wa Tuesday ũtukũ. Thaa 7 cia ũtukũ akĩnjĩra ndũgacoke toro kanitha-inĩ gwaku nĩ gũgoka andũ erĩ oru mũno, na magakorwo mekĩrĩte ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Na hĩndĩ ĩrĩa marokire rĩ, nĩ makorire ũũ. Okay. Makorire mũndũ ũramenya. Makorire mũndũ watĩtwo nĩ Ngai ũtukũ. Mokĩte marĩ acio atatũ. Ũmwe ndaregirwo nĩ Ngai. Ũmwe ndanaregwo nĩ Ngai. No erĩ nĩ maingatirwo. Okay. Na ndĩramera okorwo nĩ mekwenda gũteithĩka moke rĩu na njĩra njega. Tũikare thĩ, maige Bibilia haha na yakwa haha tũmenye nĩkĩ maronania na Ngai. Nĩguo. Nĩ ũndũ andũ mekuo ciĩtagwo thuthi cia wĩra wa Ngai. Okay. Wĩra wao nĩ ahonoku no ti ahonoku, nĩ agũkũhinyagĩrĩria ũcoke na thĩ. Na matiendaga wĩra wa Ngai ũrutĩke tondũ nĩ ndaimono, no nĩ ndaimono cia andũ mena Ngai. Okay. Mena Ngai no ti Ngai ũcio tũragweta. Okay, nĩ Ngai iria cia Beelzebuli. Nĩ icio, ticio icio. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ, maũndũ macio mothe Simon rĩ, twenda gũteithia andũ aya. Nĩ ndagũteithia njĩtagwo Apostle Mary Gatemi. Ngwĩre nĩ ũrabatara ũmenyane na Ngai wega, tondũ wamenyana na Ngai wega nĩ ũgũcemania na Ngai. Ũndũ wa kerĩ, rĩu ndĩrenda tũcoke harĩa twambĩrĩirie. Nĩguo. Harĩa twatigĩrĩire, twatigĩrĩire kũrĩa Kahatia. Kahatia. Ũkaririkanaga mũndũ nĩ atukanagĩrwo, no ndukanĩrwo hihi nĩ mathaa kana mĩeri. Nĩguo. Kana hĩtanie kĩndũ gĩtagwo thikũ, na no hĩtanie njuge Kangarĩ na nĩ Kahatia. Tondũ nĩ rũgano rwa tene. Tondũ nĩ rũgano rwa tene. Ndũgagĩtinde ũkiuga hau augĩte Kahatia, augĩte ĩhĩ. Nĩ wega ũnyite ũguo, nĩ ndĩrakorire roho agĩkĩnjĩra ũguo. Gwĩ kũndũ njugaga nĩ Kahatia na nĩ Kangarĩ. Okay, okay, okay. Na nĩ very Tondũ nĩ understandable. kũndũ guothe ngĩthiĩte heanaga ũhoro waku. Nĩguo. Na mahinda marĩa Simon ndakwĩrire atĩ mũtumia ũrĩa watũmĩtwo nĩgetha oke arore nĩgetha anine hinya. Ũyũ wokĩte gũkũnina. No agĩkora Ngai nĩ anjĩkĩrire hinya na akĩgamba maita matatũ nĩ kũmaka o ũrĩa roho wa Ngai augĩte. Nĩguo. Augĩte rũcinĩ nĩ akagamba rĩ. Nĩ twacokire tũgĩtigana nake na ngĩgĩikara o kũndũ kũu. Ngĩcoka kũndũ kũu Ngai akĩnjĩra rĩu nĩ akũnduta kwa mũtumia ũcio. Ũcio warĩ Nairobi. Ũyũ warĩ Nairobi. Nĩ agũcoka oke na ndĩmũrĩhe mbeca ciake. Nĩguo. Tũtigane na ngatho nyingĩ mũno na gĩtĩo. Na njuge atĩrĩrĩ, thondeka ndũgũ yaku na Ngai. Nĩguo. Tondũ gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kũu rĩ, arĩ na evangelist wa kanitha fulani tekuga. Nĩ atharagia mũno. Gũtharia? Okay. Na wana youth. Mũno mũno. Okay, okay. Koguo roho wa Ngai nĩ akinyaga handũ akaregera handũ igũrũ. Akarega kũharũrũka nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Nĩ tondũ wa mũndũ ũcio. Okay. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩguo ndĩrathomithia andũ. Ngwatanĩro yaku na Ngai rĩ, we ĩhana atĩa? Nĩguo. Tondũ hota gũtinda ũkiuga nĩ wahunjia, nĩ wahunjia rĩ. Ngwatanĩro yaku na Ngai we rĩ, ĩhana atĩa? Nĩguo. Ĩhana atĩa? Tondũ mũhunjia nĩ wa gũthiĩ muoyo-inĩ, tondũ kũrĩ mombirwo mahenanagie na metirwo mahenanagie. Nĩguo. No rĩrĩ, ngwatanĩro we yaku na Ngai ĩhana atĩa? Wow. Gĩa ngwatanĩro na Ngai. Nĩ ũndũ rĩrĩ Simon, kũrĩ mũndũ ũgũtuĩka mũcirika wakwa wa online. Ithe ndakĩrĩ na kũu no ngaroka harĩa ndĩ. Aca. No ona atuĩka rĩ, nĩ wega ona akĩnyuaga roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa tondũ nĩ agũteithio nĩ Ngai agakĩona ta ũcio ũronire cioneki ta icio rĩ. No nĩ wega onake ageka practice. Nĩguo. Ĩ akaigua apostle ahoyaga ũũ nake akenda kũhoya na breakthrough. Ĩĩ nĩguo. Agacemania na mwathani. Ĩĩ nĩguo. Mũtu mwanake ũcio nĩ atharagia mũno agatũma nginya no nĩ ndaumire hau ndĩmwĩrĩte. Okay. Ĩ nĩ ndamwĩrire Ĩĩ. maũndũ marĩa wĩkaga nyũmba ĩno nĩ maragiria nginya araika Ngai tondũ araika Ngai na roho nĩ marĩ ũtheru mũingĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ metigagĩra gũthiĩ handũ hena gĩko. Okay. Ĩĩ Ĩĩ. nĩ metigagĩra. Ĩhĩ. Ta rĩu ona andũ arĩa aingĩ marĩ a tene rĩ, nĩ wonaga makĩingata andũ kanitha-inĩ. Ĩĩ Ona nĩguo. gũtuĩka ona rĩu no kũingatanagwo. Ĩĩ kwanza Ĩĩ, gwitũ rĩ. ĩĩ. Ndũngĩakĩrire. Baba witũ ndakĩrĩ mũkũrinũ ndikĩũĩ. Oh, ah, rĩu ndingĩgũtarĩria. Waragia ũhoro wa mũndũ ũĩ maũndũ mothe. Niĩ ndiũĩ kana gwĩ kĩndũ Caimo Ngai atarĩ athomithia. Ĩĩ. Nĩ hinya. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩhĩ. Kĩndũ ndagiririo gwĩka no gũthoma Bible ta novel. Oh. Rĩu na no njũrie handũ na ngwĩre ndiũĩ. Ĩĩ. Tondũ niĩ thiaga kanitha-inĩ ngerwo nĩkĩ nguga. Okay. Ĩĩ. Okay. Okay. Ĩĩ. No ti atĩ nĩ kũmĩoya kũmĩthoma. Aca. Ĩĩ. Ona ingĩmĩthoma ndanamĩthoma. Ĩĩ. Mm-mm. Ĩhĩ. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmi. Okay. Ona no Ngai ũkĩũĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Tondũ agĩkora mũthuri wakwa nake rĩ, ona ũngĩmwĩta ndutĩra handũ fulani, agakũnengera. Oh. Harĩ o gĩtũmi. Okay. Hihi Ngai endire ndikamenyere. Ĩĩ. Ndikamũmenyere mũno hihi ndiũĩ. Okay. Niĩ ndiũĩ gĩtũmi. Okay, okay. Na rĩu nĩ ndacoka rĩu mũtumia twarĩkania nake, nĩ ndakwĩra nĩ ndarutirwo ũhoro wa andũ othe. Ngĩrutwo ũhoro wa andũ arĩa othe maugaga nĩ ahonoku na ti ahonoku othe. Andũ ta niĩ tena kĩremba, andũ mena iremba, andũ o mũndũ ũrĩa ekaga na sarakasi ciake nginya arogi, Ĩĩ nĩguo. nginya aragũri othe na kutaĩ. Nĩ ndakwĩra tũratũmĩirwo mũragũri ũmwe wĩna kĩtambaya kũrĩa Othaya, ũcio ngũkũheaga ũhoro wake. Okay. Ĩĩ na sarakasi iria arekire nginya andũ othe nĩ maramenyire, "Hey, ũyũ ndarĩ biũ." Eh. Ndambia cooperate na roho wa mwathani ũguo tondũ nĩ hinya wa Ngai ũharũrũkaga ũguo rĩ. Ĩĩ. He, araikaraga thĩ agĩũkagĩra. Araikaraga thĩ agĩũkagĩra. Hinya wa Ngai ũraruta wĩra ũguo. Ĩĩ. He, araigua ai ti ta kwega. Nĩguo. Ĩĩ. Ehe. Kwĩ maũndũ maingĩ. Nĩguo. Na maũndũ maya nĩ ũkũmamenya onawe. Nĩ ũgũthomithio nĩ Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na hĩndĩ ndarĩ hĩndĩ ndambĩrĩria maũndũ macio rĩ, mũtumia nĩ okire wa Nairobi ngĩmũhe mbeca ciake na ngĩcoka Ngai akĩnjohora ploti Ũyũ mwene ploti. no ndinathama Kahatia. Ĩĩ. Okay. Neke njuge tondũ nĩguo kũrĩ hĩndĩ ĩyo andũ aitũ rĩu nĩ ega mũno nĩ tũkĩrĩ ndũgũ na ndĩraugire nĩo mahoyagĩra mũno na nĩ mandathimĩte ta mwaka ũyũ mũno. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Ĩhĩ. Na marutaga magongona ona nĩ mwaka ũyũ marutire magongona maita macio. Okay. Ĩĩ manjĩraga ũkĩhoera andũ matonge Ĩĩ. twarehe magongona maitũ ona ithuĩ nĩ tũrenda gũtonga. Nĩguo. Ĩĩ na Ngai nĩekĩte wega rĩu. Amen, amen. Niĩ nĩ ndaumire hau ngĩthiĩ kaburoti kangĩ karĩ harĩa andũ nĩ moĩ harĩa Kangarĩ. Ah, sorry. Kahatia. Kahatia. Harĩa Kahatia thoko-inĩ rĩ. He bara ĩkĩrĩte ũguo harĩa thutha, he tũburoti twarĩ hau ũguo thutha wa harĩa ha kwenderia nguo, hau ũguo thutha. Nĩho ndathire ngĩkombora. Ĩĩ nĩguo. Na nĩho ndatũmirwo nĩ Ngai. Na gũthama gwakwa ndathamaga tondũ mũndũ ũyũ mũ evangelist ũyũ nĩekaga maũndũ marĩ moru. Koguo no nginya ingĩathamire nyũmba ĩyo. Ĩĩ. Ngĩthiĩ ngĩkombora handũ harĩ mũkawa mbere na thutha kwarĩ nyũmba cia gũikara. Okay. Nĩho ndakomborire. Ndakombora handũ hau rĩ. Nĩ ndakombora handũ hau Saimo rĩ. Nĩ twaikarire we o mĩeri ta ĩtatũ ĩna. Lakini nilikuwa ndahetwo wĩra mũnene nĩ Ngai wa kũhoyaga kũu ũtukũ. Nĩ ndahoyaga rũcinĩ rwa tene. Tene mũno. Okay. Na nĩ ndahoyaga o rĩrĩ kwagĩa maire kĩndũ themwo ũguo rĩ, nĩ ndathiũrũrũkaga itũra rĩa Kahatia thabarĩ ĩno. Ĩmwe. Ngahoya mũno. Okay. Tondũ ũyũ na nĩkuo Ngai akahe kanitha. Okay. Ĩĩ, no ndwarĩ mũbango wake. Ehe. Na nĩ ndaherĩkia hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndarĩkia kũheo maathani makwa. Okay. Ngĩheo maathani makwa we nĩ maingĩ. Ĩĩ. Ngĩkĩheo maathani maya ndakĩheirwo. Ngai agĩkĩnjĩra ndikanatungate na maheni, maũndũ makĩrĩ maingĩ mũno. Okay. Na waigua ngĩkwĩra ũndũ rĩ, nĩ thuthurĩtie kwĩ Ngai na akanjĩra nĩ mwagĩrĩru. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ndakĩrĩkirie. Ndarĩkia rĩ, ndakombora hau rĩ, nĩ twaikara rĩu nĩ twambĩrĩria nginya mahoya rĩu, ona andũ nĩ moĩ ndĩ mũhoi. Tondũ rĩu arĩa tũriganĩtie mburoti matirakĩigua niĩ nĩ hoyaga. Na niĩ ndiarĩ na wĩra ũngĩ ndaherwo tiga ũcio wa kũhoya, nĩ ndahoyaga mũno. Heka nĩ gwakinyire handũ andũ aitũ makĩhũthĩra kairĩtu gakwa. Karĩ kanini karĩa ndagĩte ndĩ gwitũ. Okay. Kaiganaga size ũguo kairĩtu kanini ũguo nĩ ũrakona. Na nĩgetha thirikari ĩtĩkĩre atĩ niĩ no nginya niĩ Makahũthĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ĩĩ nĩho ndĩrenda gũkũrehe. Nĩgetha thirikari ĩtĩkĩre njehere kahatia rĩ na nyinũke ngatue macani rĩ, andũ aitũ rĩu hau nĩho mekũhũthĩra kairĩtu karĩkũ Kau. Gagĩthomithio gagĩtwo kwa my sister. Gakĩrwo kaige matiheagwo irio na matigũragĩrwo nguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ngũtwarwo nginya borithi. Ehe. Matiakĩũĩ ũhoro ũyũ Ngai amarekere nĩ amarekeire. No nĩ ndagĩtwarirwo kũu Kahatia. Gwa thigari cia AP. Gwa cibũ. No kuo gwa cibũ. Na ndatwarwo nĩ kwarĩ na mũnjaruo na thigari ici ingĩ Gĩkũyũ. Na nĩ twagĩthire tũkĩhingĩrwo karumu karĩ hau. Rĩu we ũrendwo ũcokio gĩcagi? Ndendwo njokio gĩcagi tondũ nĩ manire nĩ kwarema maũndũ mothe. No makiuga no nginya katakata njoke kũrĩa gĩcagi. No rĩu matiramenya rĩu we wĩ ndungata rĩu. Ona matiũĩ na nĩ makĩrakĩrakara nĩ niĩ. Ngwĩria atĩrĩrĩ. Watigire wĩra no korwo mona Harĩa ndatigire wĩra rĩ. Ti kwenda kwao. Mona gũtirĩ mũndũ ũngĩtiga wĩra wa mbeca icio ciothe akorwo ti mũgũrũku. Mona wĩ mũgũrũku. Biũ. Biũ. Ĩĩ nĩguo. Ona no harĩa mũndũ wakwa wa na thĩinĩ nĩ eyũĩ wega. Na niĩ nĩ ndaragia na Ngai ũguo tũraria nawe. Koguo niĩ nĩ ndamenyaga nĩ Ngai ũranjĩra. Koguo nĩ kumbe o harĩa Kangarĩ ndatigire wĩra rĩ, hatũire hamarakarĩtie hamarakarĩtie. Hatũire maiguĩte mũndũ ũyũ tũtirĩ hamwe. Rĩu koguo ona mathekaga mũno tũkĩaria ũhoro ũcio. Makanjĩra, nĩ kũrigwo twarigagwo kogũrũki rĩ. Ĩĩ. Niĩ na niĩ rĩ, nĩ tũgũthiĩ tũgakĩhingĩrwo na mũthuri. Mũkũhingĩrwo na mũthuri? No magacoka makona atĩrĩrĩ, anga mũtumia ũyũ marĩ. Tondũ rĩu ena kana gaka kanini rĩ. Reke tũmũhingũrĩre mũthuri ararĩ arĩ we. Ũkahingũrĩrwo. Niĩ ngĩhingũrĩrwo. Ũtukũ anga makĩnyitwo nĩ kĩũndũ, makiuga ona mũthuri ndakũrara cero. Nĩ makũrara na kamũtoro karĩa gakwa ndĩ nako. Makĩnjĩra mama, tukifungulia huyu mzee juu hana hatia na ni watu wenyu wamelipa pesa, tukimfungulia atakuja asubuhi na mapema ili hawa watu wasijue. Wasijue amelala na livenete asanti. Wasijue tumemfunga amelala nyumbani. Ngimeraeni huyu asanti sana. Thank you muno. Muhingũrĩrei mufungurie. Maragia na Gĩthweri tondũ arĩ mũnjaruo. Muhingũrĩrei tondũ ndarĩ na mahĩtia. Arĩkia kũhingũra rũcinĩ thaa 11 agakorwo thero. Nĩguo twagĩkaga. Na nĩ tũgwĩkanga ũguo. Tondũ nao nĩ marendwo marĩo Mbeca. Ya andũ aitũ. Ĩĩ nĩ maraheana tũbeca. Ĩni. Nĩguo mũikare thĩinĩ. Tũtigĩrĩrwo nĩ twahera tũinũke. Nĩ ndarĩrire mũno Saimo, mũno mũno mũno. Ngĩra mwathani gĩkombe gĩkĩ rĩ, kaĩ kĩrĩ kĩritũ atĩa. Rĩu rĩu rĩ, borithi twatwarĩrwo kĩ? Na kairĩtu gakwa nĩ kahe, karathondeka wega mũno. Haiya, kararia tofauti, karacokera ũguo kerirwo, gatirahĩtania. Ngwĩciria onako karĩ karĩhe wega. Gatioĩ mbeca. Nĩ kanini. No nĩ gacoka. Ĩhĩ, karagĩthiĩ kũrĩa kwa my sister kakarĩa kanyama. Tiguo rĩu. Ĩĩ, nĩ ma nĩ karĩ karĩhe tũnyama. Nĩ karĩaga wega. No nĩ gacokagia ta boitĩrĩ. Na nĩ ngwenda gũkoraga. Atĩ? Eni. Ona ni kaita ũkĩnyitwo rĩu nĩ njigue rĩu rĩ. Mwana wakwa acaga gũka ũtukũ gũkoma. Gakoma ũtukũ ngokĩra ngera mwathani ũyũ no ngũraga. No njugaga korwo nĩ ndakũragire rĩ, ĩ nĩwe kũngĩatuĩkire rĩu nĩ hĩndĩ ngũrũkĩte. Ĩ ndakwĩra ũngĩathire njera. Ĩ mama. No Ngai ndangĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa wĩra wa ũyũ wake. Nĩguo. Niĩ ngiuga ngĩkarora ũguo no mũthuri akorire ndũgamĩte ũguo ngĩenda gũkoraga. Ũtukũ? Ĩni. Tondu wĩ serious biũ. Ndathiĩte nginya nja ngetha ihiga niĩ ndĩkaringe ndĩkarĩkĩrie. Ndaiguĩte ruo ngiuga apana. Ndĩraherwo ũũ niĩ ta ti gũtiga wĩra nĩ kwenda. Na kũgaka gatu gatu. Rĩu ndĩrenda gũthiĩ njĩra nĩ ũndũ wa kana ta gaka. Ngai anjarĩirie hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra kaĩ no ũkorwo wĩ kĩrimũ ĩ. Ũyũ nĩ kwĩrwo erĩtwo ũrĩa ku. Akuga. Tondũ ndakũragia nĩ kwĩrwo wĩrĩtwo atĩ tũtirĩaga irio gũkũ. Akauga apana. Hapa sio kuambiwa. Kwanza kang'athĩtie mũno. Na gatinjĩtĩkĩra kuga no ũndũ ũrĩa wamakagia nĩ ũcio. No Ngai nĩ agũcoka njarĩrie akĩnjĩra gaka nĩ kaheirwo nĩ andũ anyu makerire. Okay. Oh my writer. No twagĩrĩkirie ũhoro ũcio tondũ athigari aya rĩ nĩ marona maya nĩ maheni. Okay. Nĩ megũka nginya nyũmba. Ithe ndikwĩraga hĩndĩ nĩndarirwo ngaragu ya irio. Megũka hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega. Okay. Tondũ irio nĩ kũrĩ. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Nguo na menacio gũtirĩ kĩndũ matarĩ. Okay. Rĩu tiga makĩona atĩrĩrĩ gũkũ gũtikĩrĩ nĩ gatanda hau ũguo nĩ ũguo rĩu. Makĩona ai kuna chakula. Makĩta my sister rũcinĩ. Okay. Rĩmwe mũthikĩra nĩtũiguaga ta tũgũcoka o hau ũguo rĩu wona ndahinga maitho ũguo ngwĩraga nĩ kũririkana rĩu ndĩronaga ndĩ hau ũguo rĩu hau hau. Ndĩ hau rĩu hau rĩu twaragĩria rĩ nĩho ndĩ thaa ici. Simon ndĩrakwĩrire na andũ nĩ megwĩtigĩra Ngai na kuga nĩ maheni rĩu makiuge. Tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ. Ngai arutĩte mwanake Mombasa. Akĩoka kũgĩra birth certificate. Na ti birth certificate agĩrĩte nĩ Ngai ũrenda gũtuithania cira. Mwanake nĩwe ũkũtua cira. Okay. Mwanake wokĩte kũgĩra birth certificate kũu gwa cibũ. Okay. Andũ rĩu matikĩraga raini gwa cibũ ũguo cibũ akĩingĩra. Tũgĩkĩingĩra ithuothe. Agĩkĩheana akiuga nĩ tũkwambĩrĩria ũhoro wa macira. Na tũkwambĩrĩria na andũ arĩa mokire tene. O ũrĩa mũndũ okire tene nĩguo tũgwĩka atĩ nĩtwaheagwo tũnamba. Niĩ nĩ ndagĩkinyĩte ndĩ wa mbere biũ tondũ mendire kũhĩtĩria igoti rĩrĩ tiga rĩrĩ ndikae gũkĩohwo. Niĩ ndakinyĩte ndĩ wa tene mũno. Gwĩkĩrwo we nĩwe ũgũkĩambĩrĩria wĩna kana kanini no nĩndakĩrĩ namba ĩmwe. Rĩu andũ othe nĩ makiumire nja, mĩrango nĩ ĩcokagio. Athuri a gwa cibũ ndũĩ nĩ makĩingagĩra gũcira. Magĩkĩingĩra, ũkĩrwo rĩu nake ũrĩa kũrehete gũkũ no my sister akĩingĩra. Hĩ? Niĩ ndona my sister ngĩambia kũmũthekia. Ngĩmwĩra karĩ ũndehete gũkũ. Akĩnjĩra aca no niĩ nĩ gũtũmwo ndatũmwo nĩ andũ aitũ. Ũguo rĩu ũguo no akĩona rĩu ena kamwĩtĩo gake. Niĩ ngĩmaka mũno. Niĩ ndoire ngacibũ Simon nĩ kũrĩra. Okay. Niĩ ndarĩrire ma. Cibũ anjĩra tondũ tũrambĩrĩria rĩ, niĩ maithori ngarĩra mahiũ ĩ. Niĩ ngaigua ruo ĩ. Tondũ ndĩrora my sister, nĩ ndamũrathĩire nĩ agathiĩ itũũra rĩu. Na rĩu nĩwe ũndehete gũkũ. Rĩu niĩ ngĩigua ruo rũingĩ mũno. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũgĩthĩnĩka, twaria haha nĩ ngũkũhe ũhoro wa ma. Okay. No kumbe twĩrwo andũ menja rĩ, mwanake ũrĩa nĩ aregire kuma. Okay. Nĩwanyita? Arega kuma nĩkĩ? Tondũ mwanake ũyũ rĩ, we arenda cibũ amũrĩkangĩrie, tondũ arenda kũhũrĩrwo mĩhũri, acoke Mombasa. Na ngari nĩ ambukĩte hwaĩ-inĩ. Okay, okay, okay. Ndaumire. Akĩũrio rĩu nawe wĩ ũ? Akiuga ĩhĩ niĩ cibũ rĩ, nĩ gũkwĩhoya ndĩrakwĩhoya. Ndaga kuma nja nĩ tondũ wa itũmi cia rĩrĩ. Niĩ ndingiumire nja. Tondũ nĩ ndĩrenda ũhũrĩre o mĩhũri ĩno nĩgetha nĩ mbukĩte mbathi ya gũcoka Mombatha. Akĩmwa ĩĩ na hau nĩ waria ma. Athuri nĩguo mauga athuri aya. Akiuga rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ, ũgwĩka atĩrĩrĩ, tũgũthikĩrĩria cira ũyũ nĩgetha ngũcokerere no gĩikare oro hau. Nĩ sawa. No kumbe ndaiguire Ngai anjĩra na matũ makwa atĩrĩrĩ Simon. Niĩ nĩ niĩ ndũmire mwanake ũyũ na nĩwe ũrĩtua cira. Ngĩmwĩrorera ũguo. Nĩguo. Ngĩmũria ũyũ wa Mombatha, ũyũ nĩwe ũrĩtua cira. Nĩguo. Narĩ ko Ngai atũhe mĩhang'o mũthikĩrĩrie tũgatũmĩkĩre Ngai. Gũkĩra ngomo ũrĩa ciheaga andũ mĩhang'o ithiĩ matinde makĩaria njuko makĩora cigĩthũkagia mawĩra ma mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio kumbe atũmĩtwo nĩ Ngai oke atuithanie cira. Twĩkĩambĩrĩria rũgano we wokire gũkũ atĩa? Tondũ nĩ ahũnio the. Koguo aranjia na kĩgũthũko macibũ mũrekagĩrwo nĩ Ngai. Na thigari. Ulikuja huku aje wewe? Mama. Kĩigua ma ndĩ thĩ ndarĩria ũguo ma ndaririkana niĩ atĩ niĩ ndirĩ mũndũ wa kwĩrwo maũndũ maya ndĩrerwo rĩ. Ngiĩ nyandĩkĩirwo ndiheaga ciana irio. Nyandĩkĩirwo niĩ ona nĩ ngũtwarwo thibitarĩ Mathare. Nyandĩkĩirwo ona nĩ marenda kũmenya kana ndĩ mwega biũ mũtwe. Ndaigua maũndũ macio ngĩigua maya maũndũ anga nĩ makĩruti makwa. Niĩ ndekire ũguo kĩongo ngĩra cibũ niĩ ti nĩ thitangĩirwo macio. No twarie ũhoro wakwa niĩ. Niĩ no hote kwĩheana ũhoro wakwa. Nĩguo. Ũrĩa niĩ ha ũhana. Ngĩmwĩra niĩ wa mbere nĩ ndĩyũĩ. Na ngĩambia kwaria na thiomi. Ngĩyũĩ. Ĩni. Ngĩambia kwaria na thiomi ngĩmwĩra ũguo ndĩraria rĩ ũguo nĩguo ndĩyũĩ. Ndĩrenda njigue nake Ngai wakwa kuga atĩa. Akĩnjĩra rĩu auga atĩa. Ngĩmwĩra niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ niĩ ndatigithio wĩra nĩ Ngai na my sister ũyũ nĩoĩ kũndũ gwĩtagwo Kangarĩ. Ndĩ mũruti wĩra niĩ. Na ngĩrwo nĩ Ngai thiĩ training yake. Ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Clay Works Nairobi ngĩrĩkia. Rĩu ndatũmwo nĩ Ngai gũkũ athiĩ akĩroraga kana ũguo hinya ũcio ahete nĩ ũraruta wĩ. Nĩguo. Cibũ maigua ũguo rĩ. Akiuga atĩrĩrĩ we ũyũ nĩ ũguo arauga. Akiuga niĩ nĩ njũĩ nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai ithe Ngai ndambia kwaria. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai no nĩ aregete kũruta wĩra. No nĩ auga nĩ ũĩ nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai. Ithe Ngai ndaruta wĩra wake. Nĩ aruta wĩra. Cibũ nĩ akũhota kũgararia atĩ Ngai ndahũthagĩra. Aca. Haya. Arĩa marĩ ahũnie marĩ thigari cia AP cia gwa cibũ. Makiuga pana ũcio mũnjaruo. Mimi nakwambia lazima wewe ama huyu bwana wako mfungwe ili muweze kujua kufanya kazi ni nini. Ngĩmwĩra kumbe ndacokirie na kĩnjaruo. Kĩnjaruo. Kĩũndũ ona ũtangĩririkana. Ndikũririkana nĩ njũĩ ndauga kĩ niĩ itakĩũĩ ona kana nĩ ndaria. Niĩ njĩragwo ndaririe na ngĩaria na kĩnjaruo. Mũthigari akĩgeria kũnjokeria na kĩnjaruo no ndiũĩ nĩkĩ ngugĩte. Akĩra cibũ amba ũtige. Ũyũ rĩ. Akiona matiranyita kĩrĩa arauga. Anjĩrire twarĩkia ndĩmũkore na wabici kũrĩa kwa ndũĩ nĩ kũrĩa kwa cibũ na harĩa karumu ka AP. Anjĩrire ndĩmũkore hau. Nĩ ngũthiĩ hau. Twarĩkia tondũ nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ Ngai gũkũ. Saimu wĩtĩkie kana ũrege. Niĩ ndonire moko ũguo manyitĩte ũguo. Nĩwona ũguo? Manyitĩte gĩtĩ gĩa cibũ. Gĩtĩ gĩa cibũ nĩ kĩnene. Nĩwona haha thutha cibũ aikaragĩra. Agoka moko manyitĩte ũguo. Ngĩcoka ngĩmaga. Ngiuga nĩkĩ ndona. Ngĩigua mwathani anjĩra niĩ nĩ nĩ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ cibũ aikarĩire. Rĩu ndagũgĩikarĩra rĩngĩ. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ niĩ ndaikarĩra. Na ndaikarĩra na ndauga atĩrĩrĩ cira nĩ niĩ ngũtua ti cibũ ũkũũtua. Koguo ndũgetigĩre na ũtige kũrĩra. Nĩ ndarĩraga mũno na ũtige kũrĩra. Nĩguo. Cibũ nĩ agũtua cira. Athikĩrĩria kamũndũ karĩa ngwĩrire gagũtũmĩtwo kuma Mombatha ga certificate mũhũri rĩ. Koire guoko ũguo. Na igũrũ. No gakwaria. Ngakĩũria atĩrĩrĩ kwa kwenda kwaria injĩtĩkĩrie tu njuge kiugo kĩmwe. Niĩ ndathikĩrĩria macira marĩa mũtumia ũyũ acirĩirwo kwĩ mũmũtharaũrĩte nĩkĩ tondũ ena thĩna. My sister. Nĩguo amwĩta rĩu my sister ũcio. My sister. Nĩ mwahĩtia mũno. Kaĩ mũmũtharaũrĩte ũyũ nĩ gũkorwo ena thĩna. Mũramũtharaũ nĩkĩ? Nĩguo. Kĩnda ruo rũingĩ mũno. Ngakiuga ndamũthikĩrĩria. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna thĩna na andũ anyu. We ũra operate na andũ anyu me kũraihu. Na ndagũthaitha. Atĩ warũgamia kĩhoto ũrenda ume taũni ĩno tondũ mũtingĩikara taũni ĩmwe nake. Nĩguo ndarenda mũikare taũni ĩmwe nake. Nĩkĩ? Taũni ĩmwe ikaraga bamĩrĩ ng'ima. Nĩguo. Kaĩ we ũyũ na we e wĩra-inĩ wake e mission-inĩ yake warĩkia nĩ akũkweherera. He ũcio nĩwe watuire cira. Cibũ arĩkĩrĩirie hau. Akiuga ona ndathikĩrĩria ngugo ta mwanake ũcio. Nĩkĩo ndĩrakwĩra macibũ maiguagĩrwo tha nĩ Ngai. Onake nĩingĩrio boxi. No nĩ tiwe watua cira. Ĩĩ nĩ Ngai ũraũtua. Nĩguo. Akĩnjĩra rĩu akiuga rĩu rĩ inyuĩ na andũ anyu rĩ o tondũ ndĩramũhoya irio rĩ Nĩguo. Tiganai nake. Nĩguo. Neke arĩkie wĩra wa wake. Ngĩthiĩ kwĩ mũnjaruo ũrĩa. Mũnjaruo nĩ anjĩrire atĩa? Unajua uliniambia Mungu ataniua. Atĩ kĩ? Unajua uliniambia na kikwetu Mungu ataniua. Sasa mimi Mungu ananiua, ni mimi shida. Mimi ni kukushika tulikushika tu. Sasa huyu no na thigari kaundu kega. Sasa Ngai akomuraga. Ate na kĩnjaruo. Na kĩnjaruo. Ndamwĩra Ngai nĩakũmũraga niĩ nĩ ngĩũĩ. Ndũĩ. Rĩu niĩ nĩ inaina ranja na rĩu akĩnjĩra rĩu rĩ sasa sio mimi watu wenyu siku ya kwanza tulipewa 500. 500 nĩmo maratũmogerera thĩna ũyũ wothe. 500 tu. 500. Siku ya pili tukaendea 1000. Na siku ya tatu ni leo makiuga kĩrĩa kĩrĩa makĩirwo nginya makĩgaire nginya ũrĩa. Ngĩmwĩra hiyo ndio shida yako kubwa. Nĩguo. Lakini Mungu atakuwa, lakini kama ungenifunga. Rĩu nawe nĩ wagĩa na hinya. Ĩni mũinene mũno ngĩaririe kĩnjaruo. Kono wanjoha we. Lakini Mungu Ngai nĩwe ũngĩakũraga. Nĩguo. He. Matigana gũgathaka nani gatũra kau tondũ nakorwo nĩ ũgũtamba we. No ũgũtamba kaũndũ. Makutai. Macio mangĩ ndigũkwĩra ndagereire. Ngũkwĩra o ma mũico. Nĩguo. Tondũ macio neke ndigana namo nĩ ũndũ wa security yakwa. Okay, okay. No nĩ tũgũikara. Na andũ aitũ caitani akĩmendithia matũme njohwo no ndiohirwo. Nĩguo. Rĩu nĩ ngwĩka kĩgeranio kĩa mũico. Kĩa mũico nĩ ngwĩka. No ngwĩka atĩa? Niĩ bũrũri wa kĩroho ũririkane nĩguo ndĩrarutwo ũrĩa ũrutaga wĩra. Nĩ ndwanyita? Nĩguo ndĩrarutwo ũrĩa o-operataga. Kumbe mũndũ nĩ agũkũrora ũguo akũiguĩre ũiru nĩkĩo tũrerwo tũtuĩke ahoi na tũtuĩke andũ ehokeku na gĩcunjĩ gĩa 10 tũkagitagĩrwo nĩ Ngai. Nĩkĩ? Kumbe arogi na aragũri na icio carakasi ciothe cioparĩtaga na maheni. Maũndũ macio mothe coke tuongerere ndaimono cia ũiru hau. Ndaimono cia devil worshiper sarakasi icio ciothe na andũ na kĩ na majini na ngorogoco ciothe rĩ rĩmwe nĩ cihotaga gũcemania. Okay. Mwanyita? Oh. Nĩ macemanagia. Maticemanagia o tũracemania nawe ũguo. Macemanagia me ma roho. Okay. Yani nĩ mũndũ no roho wake nĩguo woyagwo. Okay. Magathiĩ rĩngĩ tuge no macemanie kũndũ ta iria-inĩ kũrĩa caitani rĩngĩ araoparatĩra. Okay. Kana no macemanie kũndũ ta kũndũ kũrĩa wĩigua wĩkagwo tuge ta majengo. Okay. No ta majengo kũrĩa kwĩ maũndũ moru mũno. Kũu ndaimono nĩ cirĩ freedom nene mũno. Nĩ ũndũ wa mawaganu macio mekagwo kũu rĩ no ũkore andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno kũu arĩa manyitĩtwo mĩgwate me kũu. Okay, okay, okay. Ũrĩ wakora area ya itonga ĩna athĩni. Ai nĩ hinya mũno. Nĩ hinya. Kwĩ kũndũ gwĩtagwo Karen. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Runda. Runda. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo yani kũndũ kũingĩ. Yani rĩ ũtonga nĩ ũrĩ marũngo. Nĩguo. Tiguo? Kũrĩ mũndũ ũikaraga korogoco akaigua tondũ ndaikara korogoco nĩ ndagĩa na ngiri ciakwa 10 akehera korogoco agathiĩ Kariobangi. Nĩguo. Onoguo thamaki wa ngoma na wa Ngai cioparĩtaga ũguo. Auma kauma Kariobangi akauma reke thiĩ. Akauma Kariobangi agathiĩ handũ haiga igũrũ hanini. Athiaga akĩeheraga kũringana na ũrĩa no ndaimono nyingĩ Saimorĩ nĩ cikaraga mũno area iria hobanĩrie mũno. Kũrĩa andũ wĩiguaga aruta kiugo arekania pa rĩngĩ uma ngari-inĩ ũkahinga matũ. Ui Ngai ndikwenda kũigua. Ũkaigua ndikwenda makutai. Ndikwenda kũigua. Nĩguo. Rĩu rĩ nĩ macemanagia area ta icio me maroho. We ndũngĩmona wĩna mwĩrĩ na thakame. No mũndũ wĩna maitho ta maya Ngai ahete rĩ no amone na ndanamona. Na nĩkĩo marehetwo harĩa kahatia harĩa thĩ. Tondũ nĩ maigua ũru he kĩndũ kĩarehwo kahatia. Nĩguo. Kĩramathĩnia. Na mũndũ ũmwe nĩ arani confirm irio ũguo wĩ kũrĩa America aranjĩra atĩrĩrĩ onao nĩ mahenetio nĩ anabii a maheni mũno kũu. Nginya kwao mũciĩ. Ĩĩ mũno. Na aranjĩra na toro ũguo. Kũu kwao rĩ nĩ kwarĩ na andũ acio mambaga gũka mũgũnda gũthika indo mbere. Magacoka makauga tũtũmĩtwo tũke indo icio mona nĩ njigũ o ũguo hatirĩ kĩndũ ti gĩbuthu ti kĩ kiuma tĩri-inĩ nĩ hĩndĩ kĩahandwo. Rĩu koguo rĩ nĩ magũcoka maikare ndonio harĩa Jehova haragĩrĩria tene tondũ nĩ magacoka moke rĩu marĩ biũ. Rĩu rĩu ti maroho megũka nĩ andũ. Haiya. No ngĩrwo nĩ mwathani kua tuona twaku. Ũthiĩ ha my sister harĩa igũrũ kwarĩ ngoroba-inĩ. Na thutha wa gwake rĩu kũrĩa thĩ nĩona kũndũ gwakĩtwo kwĩna thĩ mũno. Kahatia nĩ gũikarĩte ũũ mũno. Koguo na kũrĩa thĩ nĩ gwakagwo ngoroba ĩgoka yumĩrĩte ĩkaumĩra bara. Nĩwanyita? Nĩ gwakagwo ũguo mũno. Ũngĩrũgama harĩa thutha wa rĩu gwakwa my sister kũu akoragwo rĩ wonaga kũrĩa thĩ ũguo. Ĩĩ. Na ũririkana ndaranyenda no niĩ ndirĩ na thĩna nderwo nĩ Ngai thiĩ wĩke ona rĩ niĩ ndirĩ na thĩna. Ona he andũ anjambĩtie mũno hau harĩa rĩu koguo manyonaga makona kĩndũ takataka. Lakini siku moja Mungu atakuja akehe nguo akihumba wega andu apostle akije ndĩra ũthiĩ kũrĩa wanyararĩtwo thiũrũrũke o kũrĩa. Kahatia ngũthiĩ ngathiũrũrũka kũu wega mũno andũ makaugaga mbu. Haiya nĩ wewe ũguo. Ngĩcũthĩrĩria kũrĩa thĩ Saimo rĩ ngĩkora nĩ andũ me harĩa thĩ fomu-inĩ gĩkĩ nĩ kĩrabu. Nĩwanyita? Gĩkĩ nĩ kĩrabu. Haha nja nĩ haigĩtwo metha na itĩ cia kũnyuĩra rĩngĩ maranyuĩra nja mũthenya. Rĩu nĩ live? Ĩ nĩ live. Ndatũmwo nĩ Ngai ndĩrwo kua ciana ciaku ngakũrute. Niĩ ngĩrwo nĩ atĩrĩrĩ ũcũthĩrĩrie o harĩa thĩ na wĩkĩre gakobia ũguo tondũ nĩ ngwĩthondekwo njuĩrĩ mamenye nĩ niĩ. Rĩu ndekĩra gakobia ũguo gũtirĩ mũndũ ũreciria niĩ ndĩ ũ. Ngĩkĩra gakobia gakwa wega ũguo. Haya ciana ici ciakwa ngĩciga gũkũ kwa kwĩna TV koguo nĩ marakena. Ĩĩ ona ndirarĩrio nĩ my sister. Ĩĩ no ndĩrathiĩ ngeka o kama kawaida. Twana ngĩoya ngĩiga gwake tũcere tũthake na kairĩtu gake. Nake ũyũ na niĩ ngiuma harĩa nja. Ngĩkĩrorera ngĩrwo nĩ Ngai hau ũikare nginya ũrĩona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ mekũnyua njohi hacoke hoke andũ. Kumbe nĩ ngũcoka njirĩrwo ũrĩa ngũragwo ũrĩa itoĩ nginya ũmũthĩ mendaga kũnjũraga nũ wamahete mbeca. Na mũmahei wa mbeca niĩ ndiũĩ nũ wakĩmatũmĩte. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũndigithagia tondũ ndiũĩ nginya ũmũthĩ. No nĩ mekwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mekwĩrwo atĩrĩrĩ moe makagaĩrwo mbeca makĩheo nĩ nyonaga 10,000 njohe njohe ũguo Simon. Harĩa rĩu nĩ kũmona ũramona. Ĩni harĩa kũrĩa thĩ ndikĩrĩ cuma igũrũ harĩa ndĩrona harĩa igũrũ. Magĩtarĩrwo 1,000 kĩrĩa tũkiri tũkũmi akaneo 10 akaneo nĩ nyonaga wega biũ biũ ciarĩ 70,000. No nĩ ngũigua na kanua gakwa makĩrwo atĩrĩrĩ na ikaraga harĩa ha mũkawa nyũmba ĩrĩa ya kona-inĩ ya mũico koguo mbeca icio mũthiĩ mũgaĩre mwene mburoti ĩyo nĩgetha arĩthaka mũthako wa kũmũraga hamwe mwĩna inyuĩ. Nĩwakĩigua Simon? 70,000. Mũgwanja. Aheo 70,000 rĩ. Rĩu ngĩũria ngĩigua atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndambia gũthĩnĩka nĩ ndeheririo oro rĩmwe. Na nĩ ũndũ ũrona live live. Ĩni harĩa thĩ. Na nĩ marĩkia gũcira magĩcira na ngĩigua na ngĩigua nginya kũrĩa gwataranĩrio nĩ kũrĩa njikaraga. No nyũmba ĩrĩa yerwo rĩ nĩyo njikaraga Simon. Nĩ ndathĩnĩkire mũno. Ũkũ ũtarĩ watuĩkĩra nĩ ndatuĩkĩrire mũno. Nĩguo. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ kwaya gũkorwo niĩ mwenyewe nĩ ndabangĩrwo maũndũ maya. Ngĩthiĩ ngĩetha mũthuri. Nĩguo. Hĩndĩ nĩ arendia tũindo ũguo rĩu kũu tũmarĩ marĩ kũu. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ Simon. Nĩ gũgũtuĩka guo ũtukũ. Tĩkĩ? Ũguo ndĩra nĩ gũgũtuĩka guo ũtukũ ũcio. Nĩ gũgũtuĩka ũguo ũtukũ. Nĩ gũka magũka na ũgũthiĩ atĩa? Nĩ megũka. Arabu no nĩ ngũmenya. Niĩ thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ kũruga ndĩrarugĩra ciana. Ndaiguire ro rĩmwe haha hua hua hua. Ngĩinaina ngĩremwo nĩ kwĩka atĩa kana atĩa, ngĩra mũthuri oerera. Niĩ ndingĩhota nĩkĩ rĩkĩrĩria kũhe ciana kũrugĩra ciana ũcihe irio nyingĩre mahoya tondũ ti kwega ti kwega ti kwega. Nĩ ndarĩrĩire Ngai mũno mũthikĩrĩria, nĩ ndathiomire na thiomi, nĩ ndarĩrĩire Ngai, Ngai akĩnjĩra na mũgambo oro rĩmwe, tiga gwĩciria ũguo atĩ nĩ ũndũ ũrĩhanĩka ũrahanĩka ũtukũ wa ũmũthĩ thaa thita nĩguo ũrĩũragwo. Kĩguo nĩ kũrota-ĩ, nĩ kũgũrũka-ĩ, no ngĩona tondũ Ngai ena njĩra na ageka-rĩ, nderirwo atĩrĩrĩ Saimo, ũtige nginya kũhe ciana ciaku irio, woe ciana icio ciaku, tondũ ũguo wonire mũthenya rĩ, nginya mwene mburoti nĩ mũgaire mbeca. No ũndũ ũrĩa warĩ bani nginya kahũni gake kahĩĩ ka mĩaka kĩndũ 16 rĩ, nĩ kagaĩirwo mbeca. Kahĩĩ gake. Kahĩĩ gake na ithe. Nyina ndoĩ ũhoro ũyũ. No nyina, no ithe na mwanake. Mwanake nĩ wa gũthiĩ ngĩti-inĩ, ithe nĩwe ũrĩtutha mũrango. Ithe nĩwe ũrĩhingũrĩra mĩkora ĩno ĩtũmirwo ĩnjũrage. Nĩ tũranyitana? Mwene mburoti rĩu. Mwene mburoti nake nĩwe ũrĩtutha mũrango. No tiga gũthaka na Ngai. Makũhinga nginya tene mũno mũkawa. No tiga gũthaka na Ngai mũthikĩrĩria. No nĩguo twanyitana nawe arĩ kũhonokagio ũũ. Tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai arĩ kuo Saimo. Na mũndũ ũtoĩ kwĩ Ngai amenye kwĩ Ngai. Na Ngai arĩ kuo. Amen. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thikĩrĩria ũrĩa Ngai agwĩka. Ngai akĩnjĩra maũndũ macio ũrona, no tiga kũmaka. Mũthuri mwene gũkũ na kahũni gake rĩ, marĩ igũrũ wa nyũmba. Tondũ nyũmba ĩyo ndĩarĩ ndĩku, yarĩ ya mahiga no ĩna buro igũrũ. No rĩrĩ, mũthuri nĩ ngũmũhe mĩhang'o harĩa, ikũrĩa igũrũ. Ndekũmenya ũrĩa ngwĩka, no nĩ mũgũkora kahũni nĩko gaikarĩtie ngĩti, nĩgetha ndikaume. Nĩgetha geteithe tũngĩkorwo nĩ tũrauma. Nake Ngai akĩhe ciugo cia ũũgĩ, iria aheire Iburahĩmu. Hĩndĩ ĩrĩa ahenanirie Sara ti mũtumia wake. Akiuga ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Nake noguo Ngai anjĩrire. Akĩnjĩra kahũni kau mwakinya ngĩti-inĩ rĩ, ũkere mwathi kuoya indo mũriganĩirwo nduka-inĩ, nĩ mũracoka. Tondũ taũni gũtihingagwo tene, gũkũ na gũkũ thĩ nĩkuo kwahingagwo tene. Gĩthikĩrĩrio ũrĩa Ngai agwĩka. Ngĩkĩmera atĩ, ngĩtwĩka, rĩu rĩ, ũyũ ena kana gake mũthuri, na niĩ ndĩna gakwa ke mũgongo. Kahũni atĩrĩrĩ, oh, hi. Sijui kama hizi duka za kule town zimefungwa, tondũ no amenya tũriganĩirwo nĩ mũtu. Ngai, ithuĩ tũkũrarĩra ũguo. Hingũra tũtikararĩre. Hingũra tũtikararĩre. Hingũra tũtikararĩre. Ho, Ngai akĩrĩ mwega. Ngai akĩrĩ mwĩhokeku mũthikĩrĩria. Kahũni gakĩhingũra ngĩti, gakĩamba gakĩinaina mũno, nginya, we, mũtigathiĩ tondũ wa rĩrĩ. Hĩ, ona ndingĩenda menye nĩ hingũrĩte ngĩti ĩno, no ithuĩ mũtiracoka oro rĩu? O rĩu nĩ mũracoka? Nĩ mũracoka oro rĩu? Yani Saimo kahũni kainainĩte, na ti kũinaina gwa gwĩtua. Nĩ karainaina mwĩrĩ ũguo. Ngĩkera atĩrĩrĩ, ĩni, kaĩ ĩno tikaraga gũkũ? Nĩ tũracoka. Kaĩ ũguo tũtigacoke nĩkĩ? Oh, ngwĩtwo nĩ baba mũtikaume haha. Kai, ngĩra mwathani nĩ wahũrĩra mũhũri. Wahũra mũhũri kahũni kauga tũtikaume gũkũ. Kai, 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 kai. Kai. Ngĩkunya mũthuri wakwa ũguo ma. Rĩu ndĩrenda aigue ciugo ici nĩ ciahũrwo mũhũri. Baba anjĩrire atĩrĩrĩ, haha tikaume mũndũ ngĩti ĩrĩkũ? Kĩngwĩra maũndũ marĩa manekwo thĩ ĩno rĩ, nĩ Ngai ũgũka arekere andũ na andũ metĩkĩre kũrekerwo nĩ Ngai. Niĩ ke ngwĩre. Nĩ ndathire. Tũhũmĩte. Tondũ my sister itamũhũragĩra thimũ rĩ, he, ngũmĩhũra kũmĩhũra. Ngĩmwĩra, nĩ thaa ithano nĩ makomete ũ. Ngĩmwĩra hingũra ngĩti na ihenya, na ihenya, na ihenya, hingũra. Rĩu ndĩramwatarĩ borithi rĩu. Kaĩ ndĩramwĩtigĩra? No, no, thutha wakwa. Kaĩ ndĩramwĩtigagĩra? Ngĩmwĩra hingũra ngĩti. Hingũra gate my sister, hingũra gate, ti kwega ti kwega. Ĩĩ nĩguo. Nake akĩ thakame no thakame. Ah, amĩhingũrire haraka. Nĩguo. Ngĩmwĩra ndũkambe kwaria ũndũ tũkĩingĩra na thĩinĩ. Ngĩmwĩra rĩu hinga gate yaku. Niĩ ndahũmũkĩra hau niĩ. Nĩguo. Niĩ tondũ nake mũthuri wakwa nĩamenete nĩamamenete mũno nĩ maũndũ marĩa manjĩkaga rĩ. Okay, okay, okay. Ĩĩ rĩ. Ĩĩ. Rĩu we ndetĩkĩrire kũingĩra nyũmba. No niĩ ngũingĩra kũu kuko ndani sasa kũu gũtakomagwo nĩkuo ngũkoma Saimo. Nĩguo. Eh, Ĩhĩ. ke ngwĩre Nĩguo. twahonokirio nĩ Ngai gĩkuũ ũguo. Kai. Rũcinĩ Ngai akĩnjĩra mĩbango nĩ ĩrabangũkire yothe. Rĩu tathiĩ o hau hake mũkawa ũnyue cai wĩigue ũrĩa kuga. Ĩhĩ. Anyonaga agathithina ũguo. No nai ndĩrenda nyue hau nĩgetha menye maũndũ nĩ menyire. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Ĩhĩ. My sister ona ũmũthĩ ndamũheire ũhoro ũcio mũthenya ũngĩ. Ageragia kũnjĩra nĩkĩ gĩatũmire mũtige kwanyu. Nĩguo. Mũke mũke mũgũ ndiamwĩra tondũ atarakĩenda kũmenya Ngai ũyũ. Ĩĩ, nĩ ma. Ndĩramwĩra kĩ gũitĩra ngũrwe ruru. Ĩĩ, nĩguo. Ningĩ mĩitĩra. Twahonokirio nĩ Ngai gĩkuũ-inĩ ũguo. Nĩguo. Simon. Mhm. Gĩkuũ-inĩ. Nĩguo. Twahonokirio nĩ Ngai gĩkuũ-inĩ ũguo. Na tũkĩhonokio na tũkĩigĩrwo tha nĩ Ngai Nĩguo. tũtiakuire. Na hau nĩho mwathani agũcoka rĩu anduta itũra rĩaku Rĩa Kahati. andutire mũthenya ũcio. Nĩguo. Akĩnjĩra ũguo wathiĩ kũhoera andũ rĩ ũguo nĩguo ngamahonokagia maũndũ-inĩ. Okay, okay. Na kuma hĩndĩ ĩyo Simon rĩ nĩ hoirie andũ na Ngai ageka maũndũ ma mĩthemba ĩyo maingĩ mũno. Tondũ nĩ ũiguaga mũndũ twĩna mũndũ kanitha-inĩ kũrĩa Othaya tiga gũkũrĩirwo kwerũ mũno. Augaga niĩ twaingĩrire mbathi ĩkĩũraga andũ othe ĩkĩũraga andũ. No apostle Mary etĩtwo nĩ Ngai akĩrwo ahoere Nĩguo. akaumĩra arĩ o wika ũguo. Ahonokete. Ahonokete. Nĩguo. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria. Nĩguo. Rekei twende Ngai. Amen. Tũtarĩ na sarakasi. Ĩĩ nĩguo. Tũtarĩ na itherũ. Tũtarĩ na citagwo mehemehe. Yani Na wana. na wana na stress. Na na yani kĩ? Nĩ ta ihenya. Ihi. Nĩ ta ihenya nĩ ta matharano. Nĩguo. Nĩ ta sarakasi. Aca. Nĩguo. Niĩ maũndũ macio rĩ niĩ ndingĩmenda ngwenda tũikare na Ngai ũyũ wega. Nĩguo. Na tũtaũkwo nĩ Ngai ũyũ wega. Na tũkuhĩrĩrie Ngai ũyũ wega. Nĩguo. Na tũtige we ũtaramenya rĩ tiga kũhenia andũ nĩ ũĩ. Nĩguo. Ĩtĩkĩra kũrutwo ũhoro ũyũ ũũmenye. Na ũrĩa Na Ngai ũgereire ho tiga gũkararia. na ũrĩa ũgereire ho tiga gũkararia. Nĩguo. Wagĩkararia atakĩrĩ we ũgereire. Nĩ ma. Ĩĩ. Ũngĩhota kuga atĩ njikarĩire gĩtĩ na ndikarĩire gĩtĩ atĩa? Na nĩ wika. Na nĩ njikarĩire gĩtĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, Tondũ nĩ pana. ũkĩhithĩte na nguo mũndũ ũngĩ hatirĩ kĩndũ hatirĩ aikarĩire. gĩtĩ, njikarĩire gĩtĩ. Nĩguo. Na ndũngĩnjĩra maũndũ maya nĩ nĩ mothe ngereire. Nĩguo. Na nĩ maũndũ maingĩ. Na twauma hau nĩ tũgũcoka tũigue tondũ ngwĩciria mathaa nĩ marathira rĩu. Ĩĩ nĩguo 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 no tũma ndĩraugire atĩrĩrĩ Ĩĩ. tũkamaheaga na portion. Ĩĩ na portion. Nĩguo magathagumia hau. Ĩĩ. Tũkamarehera haha hangĩ. Magacoka magathagu. Tondũ rũgano rũrũ nĩ rũraihu. Nĩ rũraihu. Ah, nĩ rũraihu. Ĩĩ. Na nĩ tũkũheana tũtirĩ tũrakinya ha Iburahĩmu no no wega ũmerĩre rita rĩrĩ rĩngĩ. Nĩguo. Tũkwamba gũcoka ha Iburahĩmu. Ĩĩ, nĩguo, Na nĩguo. kwa Iburahĩmu nĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu. Ĩhĩ. Nĩkuo ndahoyaga. Ĩhĩ. Na nĩ ngũka ngũhe ũhoro wa Kiambu. Nĩguo. Ngũhe ũhoro wa Iburahĩmu Kiambu. Na to Iburahĩmu nĩ ngakwĩra hena igũrũ rĩanoka rĩgatũhũrĩra ũrĩa igũrũ kũhũragwo music. Ĩhĩ. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ kanyũmba ndarĩ. Okay. Rĩka music, music ĩkahũrwo. Nĩguo. Ah. Ũgakena. Ngũrithie indo icio ndĩrenda ona niĩ. Rĩu the tũtige way. kũigua cia igũrũ. Ũngũrithie speakers, Ĩĩ. ũngũrithie macini. Ĩĩ. Kĩrĩa na we ũrandũmĩire wĩ kũrĩa Amerika ũrandũmĩire indo ciĩgwĩtwo microphone. Ĩĩ. Ngai akũrathime na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno Ngai akũhũthĩra Saimo platform-inĩ ĩno yaku ndamahoya matũgũrithie kĩea matũgũrithie indo cia kanitha na ndũkerira maũndũ macio mothe ũgwĩka. Ĩĩ, nĩguo. Njĩtagwo Apostle Mary Gatemi na hena andũ angĩ manjũrire kana nĩ ndĩ namba ĩngĩ ndiũĩ no maheaga ĩngĩ ndirĩ namba ĩngĩ tige o ĩyo Ĩĩ. Saimo agũkũ no he handũ hahĩtanĩtio Gatemi hagĩandĩkwo Gateki. Gateki. Rĩu nake he mũndũ wathiĩte kũrĩa akamenya rĩu nĩ ngũmabanga. Oho. Akamera nĩ niĩ ũrĩa nĩ Gatemi. Ũrĩa nĩ gateki niĩ ndĩ gatemi. Na niĩ ndĩ gatemi nĩ roho mũru wa ngoma. Nĩguo. Njĩtagwo Apostle Mary Gatemi. Ĩĩ. Na namba ya 0724 456 723 0725 0724 456 723 na Simon amĩandĩkaga hau Apostle Mary Gatemi. Nĩguo. Ĩyo noyo namba yakwa. Nĩguo. Na ndagũthaitha we Ngai akũrathimĩte, tiga kwĩgerekania na andũ arĩa ndĩrahoera rĩngĩ haha mena mathĩna maingĩ mũno. We no ũhote kũnyitĩrĩra Nĩguo. na wĩra ũyũ wa Ngai ũthiĩ na mbere. Tiga kũheana indo ciaku na condition, tiga kũheana indo ciaku na nĩgetha ũhoerwo. Ngai nĩ aramenya nginya ũgĩcikia Ĩĩ. maũndũ marĩa egũgwĩkĩra. Nĩguo. Na Ngai akũrathime na agwĩke wega Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njoke ndĩmere atĩrĩrĩ Saimu, Ĩĩ. wahũra thimũ ona ũhũre maita 10, ona ũhũre maita 20, thimũ yaku no ngoya. Nĩguo. Tondũ rĩngĩ rĩrĩ mũndũ arĩ kũraihu mũno ahũraga karia ndagĩka 40, Ĩna. ndagĩka 40 rĩ, ingĩoya thimũ cigana mũthenya ũmwe? Ĩĩ, nĩguo. Koguo no ndũkanoge nĩ kũhũra thimũ na ndũgakue ngoro. Na we wa Mpesa kana ũtũmaga kana nĩ 50 kana nĩ 10,000 kana nĩ 50,000 kana nĩ 100,000, nĩ cĩvĩte namba yaku handũ phone book-inĩ yakwa. Ĩĩ, nĩ ndagũthaitha ndũgathethũke. We wa Mpesa, thiĩ na mbere gũtũma icunjĩ ciaku cia 10, thiĩ na mbere gwĩka ũrĩa ũranyitĩrĩra. Mũthenya ũmwe nĩ ngwaria nawe na nĩ ndĩrakũhoera thiri-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. Na inyuĩ hoete na inyuĩ, rekei na ningĩ na thiĩ na mbere kũhoya nao na acio angĩ. Ĩĩ. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Na njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ gũkũ Kenya, Saimori, thiĩi na mbere gũka kũrĩa Ruiru, Ruiru harĩa Hilton. Nĩguo. Wakinya Hilton hũrĩra thimũ hau, yoyagwo Sunday, yoyagwo ya mũndũ wothe. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ ĩna andũ aingĩ, ĩna andũ a gũcenjania, ũyũ anoga akanengera ũyũ ũngĩ. Nĩguo. Na nĩ mũtũngagwo hau stage na Ngai nĩ akũmũrathima Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nakuo kũrĩa Ũthaya thiaga mũthenya wa Wednesday, Ĩĩ. mũthenya wa Ruiru. Nĩguo wa Wednesday. Nĩ wa Wednesday. Nĩguo. Wa Sunday. Ĩĩ. Ruiru nĩ Sunday. Ũthaya nĩ Wednesday. Ũthaya nĩ Wednesday. Nĩguo. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Nĩguo. Amen. Na nĩ Amen. thengio mũno Apostle. Ĩĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa testimony ĩyo yaku. Amen. Na ona niĩ nĩ ndĩreruta maũndũ maingĩ mũno makĩria, ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ Ĩĩ. na ũhoro wĩgiĩ kũmenya Ngai makĩria. Na nĩ ngwenda njũrie arata yakwa, Ĩĩ, morie tu. mwĩtĩkĩre tu tũnyitĩrĩre Apostle Mary. Mũno tũgũre nĩguo kĩea. Tũkĩgũre kĩa haha Ruiru. Rĩu ta rĩu ona niĩ njikaraga na hau, nona rĩngĩ nĩ ndĩrĩonaga handũ ha kũguthũka na hau na Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Ningĩ tũrute wĩra wa Ngai, tondũ njĩraga andũ aya atĩrĩrĩ, ona ũkĩruta kĩu ũraruta rĩ, ĩra Ngai kaũndũ, Ngai ndaruta gĩkĩ tondũ ndĩrenda ona nona nona, na nĩ wĩra waku ndĩraruta. Nĩ kĩgongona ũrahanda. Nĩguo. Na weka ũguo kĩgongona kĩu nĩ gĩkwaragĩrĩria. Na nĩ wega kũhandaga handũ hena umithio, tondũ nĩ tuonete mawĩira Mawĩira maya me maingĩ. haha. Haha hena umithio, tĩkĩra kũhanda na ndũgacaya. Na Apostle nĩ aheana namba yake na maũndũ mamwe nĩ ndĩra understand akĩaria, na hihi we nĩ kũrĩ andũ makwaria makauga ĩhĩ kũ Apostle nĩ araria ũru, no the point is, Apostle augire atĩrĩrĩ, aratũmirwo haha nĩ ũndũ wa andũ specific, ti ũndũ wa andũ othe. None. We ũkuona nĩ araria ũru, ndanatũmwo haha nĩ ũndũ waku. Aca, aca. Aratũmirwo haha nĩ ũndũ wa andũ specific, na akiuga akĩinsist ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Ndarakwĩra ũguo nĩguo ateithĩke, Aca. arakwĩra ũguo nĩguo we ũteithĩke. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona Apostle nĩ akwĩrire, ona akorwo ndũthiaga kanitha gwake, etha harĩa ũrĩrutaga gĩcunjĩ gĩa 10, na akorwo nĩ mũrenda mũtwarane thabarĩ ĩmwe rĩ, ũgakĩrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 gwake support, nĩguo nginya agakĩhotaga gũka haha kaingĩ Nĩguo. na ahote kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo mũno. Amen. Another thing, we wakĩhũra, nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ andũ makanjĩra Apostle rĩngĩ thimũ yake ndaroya, rĩngĩ nĩ horu. Hau nĩ ndĩra understand onani, tondũ rĩngĩ mũndũ oka haha wekĩra namba yake nĩ ũkoraga nĩ ahũrĩrwo thimũ nyingĩ. Rĩngĩ mũndũ no ta rĩngĩ he hĩndĩ anjĩrire ararire akĩaria na thimũ mũthenya ũcio, ararire akĩaria na thimũ rĩ, mũthenya nĩ kũhoria horirie nĩguo akorwo akoma. Nĩguo, Ũguo, nĩguo. Na akora namba yaku no arĩkũhũrĩra. Ĩtĩkĩre tũtwarane ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Na andũ arĩa me kũraihu Saimo mahũthĩre WhatsApp. Mahũthĩre WhatsApp, ĩtiguo? Na ihinda rĩa kinya akorwo Apostle nĩ agakĩgetha namba ĩngĩ rĩ, no Ngai akĩmwarĩria no agagĩetha namba ĩngĩ, na ngwĩciria Ngai nĩ agũtũrathima na tũthiĩ tũtwaranĩte ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. May God bless you so much. Amen. Namba yake nĩyo nĩ akĩheana. Wenda gũthiĩ Ruiru nĩ atarĩria, wĩ Ruiru woe ngari cia gũthiĩ prison, wakinya prison uge wĩigĩrwo Hilton. Hilton, ĩĩ. Hilton wĩigĩrwo hau nĩ thĩ, ndũgũkĩo nĩ andũ a nduthi. Ũthaya nakuo hũrai namba ĩyo na make use of it, na nĩ ndĩrona nginya akĩhoera andũ thimũ-inĩ arĩa me kũnene ũguo. Ngai wa muoya mũrathime na amwĩke wega. Amen. Tũmwendete mũno. Thank you so much.